utakuwepo. Utakuwepo wa kuabudiwa. Nikwenda kuona, nikwenda kuigwa kwa barani Yesu kutewe wiki wanye dira noge kwa neono wako utare etio wekete nikwenda kukona nikwenda kuigwa mabarale Yesu ona kote Jesus, tunakuinua baba yetu. Tunakwenda kukuona mwana. Thank you Father. Thank you Lord. Nikwenda mwire tunekwenda kukuona. Wewe ikiwa biro moteine ni undu wako. Niwe ndiririirio cemanie na merirĩria na mũtũrĩre wako. Niwe ndiririirio cemanie hamwe nani muthamaki wa thamaki. Niwe ndiririirie kũrũĩrĩrwo na gũtongorio niwe. Niwe ndiririirie gaturuma ihũrĩtwo nĩ thayũ. Kũnyitwo guoko niwe mĩaraho ya ũmũthĩ. We wiki ũrũagĩrĩra andũ aku. We wiki ũmenyagĩrĩra andũ aku. We wiki ũhotanagĩra andũ aku. We wiki niwe ũtũmaga andũ magetwo torania. Niwe ndiririirie gũtoranĩrio niwe muthamaki wa thamaki. Oya ithenya rĩrĩa rĩaku ũtukũ wa ũmũthĩ. Oya ithenya rĩaku ũtukũ wa ũmũthĩ. Oya ithenya rĩaku ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũrũĩrĩre no tũtongorie. Tũmenyerere no tũgitĩre mwene hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndĩrirĩirie kũnyitwo guoko nĩwe. Ndĩrirĩirie kũrũĩrĩrwo nĩwe. Ndĩrirĩirie gũtoranĩrio nĩwe. Ndĩrirĩirie kũmenyererwo nĩwe. Ura bashakara baganda rima yantara mamazikara baganda. My God, my God, my God and my Father, have your way, Jehovah God. Have your way, El Shaddai. Have your way, my Master. Have your way, have your way, have your way. Have your way, Jehovah God. Twaregana na roho wothe woguta, roho wothe wa githagathago, roho wothe mutura muoyo ukiara ukore kinyume niguo twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Taria wega waku Mwathani, taria ũtugi waku Mwathani, taria tha ciaku Mwathani, taria ũhotani waku Mwathani, taria ũgitĩri na ũrĩithio waku Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ninanena baraka zako. Riba shakara baganda ramazaya. Oh my God. Kwa barali ya Yesu ona kote we wiki wanyadira noge kwa leondo wako utare yetia wekete nikwenda kukuona nikwenda kukuigwa kwa barali ya Yesu ona kote
mutolia wa moyo wakwa. Igogona liria waduteire Jesu, igogona lioro igere nyarara na igora goro elo oe moko makwa uranaye oe wiki. Igogona liria waduteire Jesu, igogona lioro igere nyarara na igora goro elo oe moko makwa uranaye oe wiki. Igwena gukuona Jesu ona kotewe we wiki wanyebire nogekwa ni undu wakwa utari etia wene mwira nigwena nimekai nigwena gukuona nigwena gukuigwa mapararia Jesu ona kotewe wiki wanyebire Jesu nogekwa ni undu wakwa utari etia wene. Noe wiki tu, noe wiki tu. Mwambie hivyo toka ndani ya moyo wako. Osomoe, Mwambie hivyo. ikete Mwambie hivyo omoe. toka ndani ya moyo Noe wako. Wera nowe wiki tu, wiki tu. noe Nowe wiki tu Mwathani. mutolia wa moyo wako. Moyo wako, noe wiki tu. Nowe wiki tu. Mwambie hivyo, mwambie hivyo. Mwambie hivyo tutoka ndani ya moyo wako. Niwe wiki mutoria wa moyo wako. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũthathaiya, ndakwamararia, ndakũnenehia, ndakũgooca. Thank you, Jesus. Oh my God. Wewe Mungu wetu ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Baba, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Inua mikono mwambie wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Anayenena nasi Baba, wewe ni Mungu wetu,
wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Simwambie anaweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. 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 Inua mikono yako, mwambie wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Mwambie tena. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Mwambie tena kwa sauti. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Amen. Mshukuru kwa dakika moja. Chukua dakika moja kushukuru Mungu na kuinua uishie milele. Asanteni kwa sababu ya jioni ya leo. Umekuwa pamoja nami, umenionekania na kupa sifa na utukufu. Ni kwa sababu unastahili. Pokea sifa na hata shukrani, Mfalme. Tunapoendelea na ibada ya jioni ya leo, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Nguvu za Roho Mtakatifu ziwe mahali hapa. Naomba ufunuo kutoka kiti cha enzi. Ni kwa sababu unastahili. Tia maneno kwenye kinywa changu, nisinene kama mwanadamu wa kawaida, bali Roho wako Mtakatifu anene ndani yangu. Nidagushokeria gatho na ndakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Nidagushokeria gatho. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ukisema ndio, nani awezaye kusinga? Hakuna. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona kũgocwo tene na tene. Ngeithĩria ũcio ũngĩ mwĩre karibu sana kwenye ibada ya jioni. Ndũmũgeithie wega mwĩre karibu sana kwenye ibada ya jioni ya leo. Na Margaret haha mũrĩ mwena ũyũ, tacokai mwena ũyũ. Nĩ mũrehitha mũno na hau rĩmwe ndimuonaga inyuothe, no rĩu mwĩ haha nĩ ngũmuona wega. Na andũ a kamera mũtweherere, mũtigo ibro mũtigo haha, mũcokacoke na hau raini-inĩ cianyu angĩ, o mũndũ acoke raini-inĩ yake. Ũkaina haha inyuothe, mũkena haha inyuothe, tigo o baba blessing megũĩtigwo na andũ a drum set reke maikare na hau. Wanyabreka no kwendaga gũikara hau, tokorwo nĩ kwendaga gũikarania na Njatha ũkĩmenye kũhũra drum set. Angĩkorwo nĩ ũraigua wĩ comfortable atĩ na thĩna ikara hau. Mwathani arogocwo, ndũkĩgeithio ũcio ũngĩ rĩu wega, mwĩre Ngai amũrathime. Ndũgeithio ũcio wĩ thutha waku, ũmwĩre Ngai amũrathime. Amen. Mwathani arogocwo. Kei tũikare thĩ nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa ũrutani wa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ akũrathime nĩ tondũ wa gũka na nĩ tondũ wa kwĩrutĩra. Ngai witũ arokũhotanĩra na akũrũĩrĩre. Twĩ gũkũ tũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu, nĩgetha twĩrute kiugo kĩa Ngai. Tũtithomire tuona ũguo, tũkĩte gũkũ kwĩruta kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora Ngai nĩ egũtũhe, nĩ egũtũteithia, tũkorwo tũkĩrora tuone kana tũgĩe na definition, to define mũtumia nũ, mũthuri nũ, mwanake nũ na mũirĩtu nũ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha hallelujah, thank you. Koguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake. Tũrorire tuona twambĩrie na Deuteronomy kĩ? That one. Twacoka twathomerwo nĩ Bishop Isaia kĩ? Na twerwo theme ya ũngano ũyũ nĩ kĩ? Atĩ nĩ gwĩka atĩa? Niĩ ndiraigua, ndiranyita kĩndũ. Atĩ gwĩka atĩa? Gũtuanga mĩtĩ ya ngingo yothe. Twambe tũrore mũtumia ũyũ angĩhota atĩa kũmĩtuanga. Tũrore ũhoro wa mũtumia, tũrore mũtumia nũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, nĩgetha wĩkũrane no wĩmenye. No menye Kristo agĩũka agoka kũgĩra mũhiki wake. Nĩkĩo ithuothe tuoka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tũringithanagio gũkorwo tũrĩ ahiki a Kristo. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, mũtumia nũ, na tũraria na inyuĩ nginya arĩa marĩ online, tũreruta na inyuĩ tũmenye hihi mũtumia nũ na arutaga wĩra ũrĩkũ, mũtumia abatie gwĩka atĩa, na nĩ mũtumia wa Kristo. Wa mbere tũrorire tuona mũtumia ũcio nĩkĩ arerwo atĩrĩrĩ, tutana tonya harĩ hangĩ, nĩkĩ arerwo atĩrĩrĩ, guria hamwe nani thĩinĩ wa Isaia
Hosea nigetha tuigue mutumia arerwo atia na waguria mbere itu twire namba cia gutara ni cigana nigetha umenye tukurane mutumia ni mutumia wa muthemba uriku Kristo aramuvatara. Ndakwirie ugacokaga na haha mbere, mundu acokaga na haha mbere, kirikaniro ni giaku, Ngai ni waku, uthamaki ni wa Ngai, koguo gutiri mundu gukuria ati uracoka na hau ati ndui, aca. Koguo mundu acokaga na haha ugoka ukarora Hosea yiha, ukarora namba ni namba cigana, yakwira njina ni 10:49. Ugoka ukaguria, ndutindage ukiguria Biblia na nduramenya ni hari wirute guthiaga na hau thutha. Koguo kiugo kiroiga atiriri tukiambiriria urutani kana tugithie na mbere na urutani witu, tondu haria kiugo ni gitwirire ati tukire guku kwiyonania hari Jehova. Ni kuri mundu ukire kwiyonania kwi mundu uri ungi? Uti mundu ukire kwiyonania ati njukire kuonania nguo iria njikirite? Aca, tondu na haha ndarora utiri mundu wina nguo njeru, kana Pastor Karo kitenge kiu ni kieru gitire na wanga, koguo utiri Devi kana shati yo ni njeru. Korwo ni kuri mundu umana nguo njeru ni agiratugia ku guku akenda kuonania. No tukire uria tutarie nigetha twirute kiugo kia Ngai, twiyonanie na kuri Ngai. Twacoka twerwo ndungi tukuite ki ithanduku ria ki ria kirikaniro ria Jehova, na twacoka twerwo twi haria hamuri. Na undu ucio ngi twacoka twerwo atia? Tumona inyui guku amenye mutinukite muthi mukambiririe wira muriganirwo. Koguo kiugo gigitariria wega kana gikiuga wega twi thiini wa Hosea ni hodi nigetha tuigue mutumia uyu no uria Kristo aramwira ni athire guthagathaga giikaro kiarika ni akamugira. Tuyurie mutumia no, tondu aingi ni meciragia mutumia ni uria proverb iraria thiini wa Proverb 31:30 agikorwo ndihititie uhoro ti uhoro wigi uthaka. Tuinaga atiriri mutumia uria ngatha no hihi niwe ngatha akuna. He handu tuina tukauga ati naguo thaka ni watuhu etigeri Jehova. Iyo ni Proverb 31:30. Ti uhoro wigi uthaka, tondu ringi ni kuri uthaka wa na thiini, beauty uthaka muhithe. Koguo mutumia ti mathaga, mutumia ti uthaka, mutumia ti kwigemia, mutumia ti gwithondeka. Mutumia ni ki? Tareke tuthome Hosea nigetha wigue. Twambiririe na atumia na athuri mutigakiuge kai tuigwo kando, no tukwiruta uhoro ucio thiini wa Hosea chapter 2 niho ndi. Hosea chapter 2 na ndirambiriria haria verse 16 kana twambiririe verse 14. Hosea chapter 2 tuone ni mutumia uriku uravatarania. Mutumia no atari atia na hana atia. Maandiko makoiga atiriri, Hosea chapter 2 maandiko makaiga ni undu ucio ri ngamuguciriria na wara, ndimutware weru-ini, ndimwaririe na ndeto cia kumuthathaiya. No ciorari uhoro ucio ni tugaga wega kuria 44. Tucokaga ki chapter 1 tukambia verse 1 tuigue no rahe uhoro uyu. Niguo uhoro wa Jehova uria wakinyiriire Hosea muru wa Beri matuko-ini ma Uzia na Jotham na Ahazu na Hezekia
aria mari athamaki a Juda na matuko-ini ma Jeroboamu mũrũ wa Joashu uria wari muthamaki wa Isiraeli. Jehova akuga atethathikiria atiriri, riria Jehova ariirie na kanua ka Hosea hingo ya mbereri, we Jehova nierire Hosea atiri, thie ukahikie mutumia wa maraya no kagie twana twa maraya. Koguo horo uyu waheanirwo no ni Jehova Ngai, ukiheo Hosea kinyeria andu ariku a Juda, na nikererwo atiriri ati nika undu ucio ngamuguciriria na wara, ndimutware weru-ini ndimwaririe ndeto cia kumuthathaya. Gatagata-ini ga ithuothe twi haha ri, Njathaka utanaria tondu waruta mieu uguo no aria no ahuna nyone mieu iyo rangiruta mieu uguo wothe marugiirwo kuu wothe agacoka arute mieu. Haha ithuothe turi gutire mundu wahonokire nogi, twaguciriirio Pastor Daniel ugitwarwo weru-ini waku. Nikio uraigua atiriri kanua ka Hosea niko Ngai ahuthagira ati ngamuguciriria ndimutware weru-ini. Ni kuri andu mahonokeire haha weru-ini wa thibitari gitanda-ini, Ngai agikuguciriria. Nikio Jeremiah mwiri atiri waguciriirie na ni ngiguciririka. Mwathani arogocwo ati ukinjaririe na ndeto cia wendo na ni ngicithikiriria. Gutire mundu haha wa twahonokire nake, ni ndaguciririo kuria ndari, uria ungi akiguciririo kuria ari, Ngai agikwariria. Na nikio ari wega guthingata uhonokio waku, kurimira uhonokio waku. Tutiahonokanire uhonokio ndwari wa kimera ati nikio ni ndu iguaga no muthi gukirwa atiriri andu akimera kimwe mahonokire Musa akihonoka. Ni mundu ewika etwaririire eika, Ngai agikuhonokia agiguthara, nawe ugitua matua ma kumutungatira na ma kurumurumira. Koguo ugiuka kanitha-ini kana ni ashirika ria twina wa Nakuru, Theophilus Nakuru, Theophilus Mtalia, Theophilus Njatha-Ini, Theophilus 44, aria me guku ugiuka guku ugacenjio ni mundu ukamenyaga watwarirwo weru-ini wika, waririre wika. Nikio raigua ni kumuguciriria ndamuguciririe, na ndarikia kumuguciriria maandiko makaiga atia na wara ndimutware weru-ini ndimwaririe ndeto cia kumuthathaya. Na oima kuu ningi ni gucokia ngamucokeria migunda yake ya mithabibu, na ndimuhe gituamba gia Akori. Nwaririkana guku nikuo Ibrahimu agurire kimugunda gia kuthikagwo, gituike ta muromo wa kwirigirirwo undu onake ni agacokia icokia ekou ta uria ekaga riria ari munyinyi, na ta muthenya uria oimire bururi wa Misiri. Na muthenya ucio ri watuika ati ni ukanjitaga ici na ndugacoka kunjita Baali ringi. Uguo niguo Jehova ekuga. Verse 17, amuri ningeheria maritwa ma ngai iria ciitagwo Baali mathenge. Guku kwi mundu witagwo mathenge arugame na iguru. Joji tu tutwire to riu ringi ria kuoire ria kinande na ria kinanda na ndacuthiririe nyonaga tari riri mathenge. George mathenge oire ria kinanda no nginya tuheritwa okorwo ndari turi mwitaga atia. Aya George mathenge wa kinanda. Amuri ningeheria maritwa ma ngai iria ciitagwo Baali mathenge. Mukarora George kanua-ini gake na itigacoka kugwitwo na maritwa macio onari. Verse 18, naguo muthenya ucio ri ningama thondekera kirikaniro na nyamu cia githaka-ini na nyoni cia riera-ini ona tunyamu turia tukurumaga thi, na ni ngoina ota na ruhiu rwa njora ota ita
ona itanario ndicithegie bururi ningi ningatuma makomage me na thayo. Koguo no ne gukoma na thayo Pastor Carol ni kiraniro ini witubati ugikoma ukera Ngai he toro we na thayo. Mwathani arogoco taru ini iyo ndiakomire ndakomire gatoro koru niguo ndiraga Pastor Monica gatoro itarakoma ndagika 5 ngokira irotu kungihoya ndira Ngai na tondu niwe ugite na undu wa hinya wa kiugo giaku ndoka gwitia toro waku otuku umuthi uhe thayo. Koguo tutiria gukomaga tugitaranagia ndirihite school fees ndirikite twiragwo atiriri mutige tagene ki mukari omu kana mwe nagia akwihumba mere muoyo ni wa bata gukira irio cia kuria na mwiri gukira nguo cia kwihumba. Haleluya ndeithia ndore njĩra-inĩ ciaku ndagwĩtoka njiguani ingĩũndeithagie ndaima thĩna baba we ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. twerwo tũkomage twĩ thayũ na nĩngakwĩyũrĩria tũrĩkanĩre tuoka rĩu he introduction ya mũtumia. Mutumia gikawaida mutumia agituika mutumia uria wendaga arume etagwo atia Pastor Daniel hau ndui no garora nathi etagwo seducer. Kaigua kiria ni seducer na seducer ni moru muno atonyaga kanitha-ini nginyo ya microphone atuikaga seducer atumaga mutungatiri akaiga microphone ithi akaiga Ngai thi akamurumirira. Seducer tumaga muthuri akoima gwake muthuri wina miaka 40-50 akoima gwake akarumirira seducer hinya uria makoragwo naguo. Atonya kigogona-ini haha atonyaga na roho muno no ti roho wa Ngai. Wakinya ni kuina seducer inaga tondu ni amenyaga muoroto wakwa ndorete wa njeri ndorete itho wa blessings ndorete Njatha tigirire ni amuruta wega-ini wa Ngai. Na seducer ni muru na ni aguthekagia urio haha na ni mutumia wendete arume ucogothaga arume hingo ciothe no ucio witagwo seducer. Mihumbire yake ni aguseducer arume mĩarĩrie yake ni aguseducer arume ndari undu ungi. Maandiko maraiga ati ekanua kahoro muno ciugo ciake ni zinaweza toa nyoka pangoni. Ati nake ithe tutiathomire horo wa kimwana kiria ati aheneririe kimwana kiu seducer ucio kimwana gikimumu na ni seducer ni mamenyaga mundurume mugi na mundurume mwarega arume macokie niki we rumbe ugai na hinya na mundurume ki Pastor Mwai muki ni eguthie etirie irio riu nyingi ni okacia mathenge George no na ni uragucogotha na mundurume ki mundurume ucio mathenge murakiuga tondu inyu mwakiuga. Koguo ri Ngai atuhe ugi nigetha tukurane na aroraga uguo. Maandiko maratwiririe atia ati arorire kimwana imwana igeikuruka akiona kimwana gitari ugi gitari wicirio. Koguo atumia ni mahotaga ku define kiria kimundurume gitiri na hakiri uria ndangihota. Ni kuria ngiigua makiuga achana na uyo ucio tigana nake ona ndangikuyuna ki na ni mamenyaga. Koguo seducer agakurumirira tuoka kwi mundurume uri nake wendete ahiki oragia 150 o muthenya kimeraga mundurume uri wendete ahiki etagwo atia atumia tiga ikurora thi humanizer niki na ndahikanagia humanizer ndaigaga mutumia na muhikia ndaiganagwo niwe. Humanizer ndari kindu atangithie nakio mwitigire. Mwathani arogoco na niho hahu uraigwo humanizer macio mathiite magathie mage twarithiria wendo wao kuri arume wenzao
tondu mundurume uria wimaniza ndendaga kunoga na wa matheri witikanie nani ndendaga kunoga ndendaga wira wa giko ni my brother ni arutaga wira wa mechanic ni wa welding ni wa wiring na ni marutaga na mundurume umwe wira mundurume cio ikaine from January to December ekiraga nguo cia hoiti na ti mukurino no muririkana theuri ekiraga shati agekira muvuto wa hoiti shati ya hoiti ratu cia hoiti thogiri cia hoiti na ni mu makanika mwathani erkore Eldoret aria me mitambu-ini to ni nguonete andu Eldoret ni mamumenya no muthi ndariho ni akuire tondu wira wa welding wari gwitanio nake amenya aya ni mararuta wira agathie haria my brother etagwo Brown ni mweru muno riu andu mamutwire Brown agathie haria nendaga guturonanagia tusheraga na Brown oguo no muthenya umwe wa mithenya erekeirwo hau akiuragwo rire mamenyire mundu uyu ni muici no arokaga akarugama mwathani arogoco nikionire twagarura kirima guku tondu andu maraturaga haria maikaraga oguo andu magitonya kanitha marekaga ki Absalom son ya David mararugamaga haria meterera shirika magitonya Ngai aranjira tukigarura kirima tukiona andu ni mareherwo ho guta kirima marenda gutura kirima na nduri hingo gitu matu-ini nikuo tugatura kanitha tu nikio tu kani mandiko matwiraga atia matiatwiraga ati tonyaga tura nyumba-ini ya Ngai twiragwo shemaga ugitonya koguo Mrs Matheri Ngai ni akutagira twiki atia tume twiragwo tuto na twiki atia shemagai mugitonya nyumba-ini ya Ngai guko tiguo tugutura toni tura ithe Daniel ciana itirabatara guthoma na niguo wina tunini tugwika atia we pastor Monica ni ndigaku kena mieri 3 na ngatiga tonya cukuru koguo ri ni turabatara gutonya na tugeka atia na tukoima tugathi gwetha mwathani arogoco koguo ndu merutite moka makaingira kirima tukiona madivine ni mambia kuingira ku makohagia andu magitonya kanitha Ngai aranjira divine ndenda kuruta wira ndanogaga ndangitikira gucokereria andu horu divine ndarihaga hall taru thiini wa government ya Kenya ndwitikiritie gucokereria andu apart from kiria weekday fellowship iria tuthiaga ya house to house taru ithu tungikorwo tucokereirie andu taru tukiambia Theophilus twamiambiriirie mucii gwitu no nditikiritio niguo twatacokire gutaro na Ngai arathime mutumia ucio na muthuri ucio matutarire atungatiri tondu yuikaine ni cult na nikiona diviners mamunyitaga makamutwara kwao divine ndendaga gukombora hall na ndendaga kuriha ndendaga kugura giti mendaga kwaria na miheho nigetha uhoro ndukaigue gacemania na wajeria kamura wajeri Ngai ni aranjarira muthuri wakwa athondekaga ite na ni anjira riu wajeri igwe muthuri wake agathikiriria divine matiendaga kuhuthira microphone to ndengienda kuruta ciringi 10 agurire Ngai kindu mwathani arogoco riu metumirire gukaga haha waikia ritho kona ni macenjia gitamba gia papo kia white tukirega nikio wangikora ni ukaga guku kerwa aca ni twaregire twafuatire mandiko nyumba ya Ngai ni gutonya ona watonya ugithie fasting ni thiku 2 thiku 3 ugeka atia kana thiku 7 ukeinukira kuringana na uria wibangite koguo mwathani arotuteithia koguo kiugo kia Ngai gigatwira atia thiini wa verses 19 tukuroraga hau uhoro wa umanizer ni mundurume wendete atumia na nikio koraga mundurume ucio no wa miaka minini ugitwiria rume aria maigagwo ni macucu na maguka no ti maguka macucu na marikare ya manyina ni maumanizer matiendaga kunoga wa ngure mundurume ndarenda kuruta wira ndarenda kunoga arenda turia thirete kuma Monday nginya Friday na arenda aheagwo mbeca wewe mundu mukoga thiku mwethera nikio raigwa ni uma naiza
ni mundu mu nice endaga maisha nikiaretwo woman nice endaga tu maisha nice endaga gitumia ki nice kina gikari ki nice ndendaga mundu ukorwo wina tukutuku ni thina waku na boda boda rube ego wetigania hau gati ugithi endaga guikara maisha macio endaga gukoma gitanda ataguraga mattress ataguraga shuka nikio metagwo maumanizer menda tu maisha no igwa David ndukahenererio ni ana haha kahawa sukari moke ha merutithie wira makwira ati ndendo uhurire bass guitar nyumba haya tugakugira kuu na mathenge na theuri ni uhuragire kanitha Ngai ni uhuragirwo indo icio no igwa kama uetheka tu na we ni wotwikanagia haha na kagego kau gaku ugathi ukarutite oguo nja makona kagego ka gold na matiendaga kuona we haya koguo nice kama unake agakorwo maisha nake David arenda kuhuraga gita kinyumba akaria akehumba David wa nice no igwa maundu macio koguo nditukurura na ithuĩ tugaikara twithagathagĩte na ithuĩ tũtigatuĩke andũ tacio mbeca citũ indo citũ iria Ngai atuhete cituteithie na iteithie ciana citũ na iteithie wĩra wa Ngai tamakati cia waganu mbeca citũ citi cia ũmaraya gũtirĩ mũndũ ũmwe wanaikara tũmaisha tũu nice ithe ndikũheaga ũhoro theuri gũtirĩ mũndũ ũmwe wanaigua nĩ tũcucu tũu mũtwe tathio marore ũrĩa mahana ndari akoragwo atari ũguo hano na ndari gwake na nĩ ruo nini nyonete aciari mararĩrĩra kĩgongona-inĩ mwana wakwa kohoro rĩ mwana wakwa kauma kũu rĩ mwathani arogocwo koguo nĩ wega Ngai witũ agĩtũteithia koguo nĩkĩo tũrerwo nĩ kiugo rĩu nĩho ngũkaga rĩrĩ kawaida ya mwanamke ni kũrioragio nĩ mũndũrũme akamũrora akamwĩrirĩria na akona ũyũ no atuĩke mũtumia nĩ material ki ti nice niki ni wife material no igore kama uracokia ihenya we ati ni wife material no kanĩrĩra na mĩaka yaku ndũrakinya wa kũhikania we menye ũrĩa haraihu no nĩ ũmenyete ati wife material tũkuonana nawe ndarĩkia haha ũnjĩrĩra amenye irĩkũ koguo tukathoma ũhoro wake ati ni ngakwĩyũrĩria imagine mutumia no na niwe turarora na ũnjĩtĩkĩrie twambe tũrore mutumia wa Kristo tondu Kristo kĩrĩa aragira Kristo ndakagira irĩtu Kristo ndaragira ciana aragira mutumia na mutumia ni kuga atia mundu uyu ni mundu oe responsibility cia mutumia koguo mutumia ni kererwo ni ngakwĩyũrĩria tũrĩkanĩre na nĩkĩo step ya mbere Ngai okire gũkũ thĩ tarĩu ũngĩrora thĩinĩ wa Biblia gatumia ingĩ Ngai nĩ kũma-approachaga wagarora mutumia wa Manoa Ngai akĩmumĩrĩra kũhetũkĩra mũraika kimwĩra we mutumia ũyũ nĩ ũkũgĩa wĩ thata we mutumia ũyũ thata na rĩu nĩ ũgũciara nĩ ũkũgĩa mwana ũgĩe mwana mũnaziri wa mũrĩirwo Jehova etagwo Samson warora mutumia gwĩtwo Mariamu akiumĩrĩrwo nĩ mũraika akirwo we mutumia ũyũ kana ti gwĩrirwo ati we wĩ mũrathime kũrĩ akari angĩ na wĩ mũrathime we akirwo nĩ ũkũgĩa kana gakahĩ akirwo gagageta atĩa Jesu koguo warora atumia acio kaingĩ na kaingĩ ũrĩa Ngai amaragĩria ũrĩa Ngai amoimagĩrĩra nĩ tondũ arĩ na mũbango warora nokorwo nĩ mutumia tarĩu thĩinĩ wa akĩrĩria ombire Adam Ngai akĩrora mũtiĩrĩ gũkinyanĩru hatarĩ mutumia ũyũ wĩtagwo wa awa Ngai akĩrĩria mũmbire nĩguo onire andũ acio nĩ makinyanĩire koguo kĩndũ kĩa mbere Ngai nĩ gũtũũria atũũririe niĩ nawe nĩ gũtũũria tondũ atũmbire na tũkĩũranwo nake mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩ tondũ wa waganu na mutumia nĩwe warehire waganu thĩinĩ
wa kigongona. No korwo Biblia nĩ mũringithanagia na mũteithia, tondũ Jesu Kristo thĩinĩ wa Old Testament, thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis, in the book of Genesis, Ngai augire ombeire Adam kĩ? Mũteithia. Nake Jesu Kristo harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana akirora akiri arutwo ake akiuga atĩ ndikũmũtiga ta ciana cia ngũriai, ngũmũtigira mũteithia. Koguo mũtumia tukarora atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa Ngai aharũrũkie mũriũ gũkũ thĩ, Ngai akinyagira mũndũ ũyũ arĩ we mũteithia. Tarĩu no imagine ũrĩa Kenya kũngĩikaraga gũtarĩ mũndũ mũka kana mũndũ mũtumia handũ. Koguo mũtumia agĩtarĩria akĩrwo nĩ mũteithia. Yes, mũtumia ũyũ nĩ mũnyitĩrĩri, tondũ mũtumia nĩkĩo ũraigua thĩinĩ wa Proverbs araiga atĩ mũtumia ũrĩa mũgĩ nĩ gwaka akaga. Koguo mũtumia nĩ akaga enda na mũtumia nĩ amomoraga enda. Kanitha nyingĩ iria imomokete nginya ũmũthĩ ũyũ ciakĩtwo nĩ atumia, cikamomorwo nĩ atumia, nginya iria ciĩna haro. Tondũ nĩ hinya mũno Davi haha mena Ruben muime mathi mambie kuga atĩrĩrĩ, na Reverend nĩ aracenjia kuo mũno, mbeca ici araruta gũkorwo ti cia sadaka, nĩ hinya. No reke Lilian Christopher manyitane haha na Pastor Margaret wa Naikuru, nguo ĩyo ti wekĩrĩte Sunday ĩrĩa ĩngĩ, na ti ekĩrĩte, icio nĩ sadaka citũ. Nĩo nĩ maspoiler thĩinĩ wa kĩgongona. Atumia mangĩenda gwaka no make. So mutumia nĩ arĩ advantages ciake na disadvantages ciake, na ndũngĩgĩa na sentence ng'ima kana ũtarĩri mũgima wa mutumia, tondũ athiaga kabatĩra agaikũrũka. Mutumia angĩenda gũkũnyitĩrĩra na moko make nĩ egũkũnyitĩrĩra wambatĩre biũ, na angĩenda gũgũbacania nĩ taibu cia rĩa ritho. Koguo mutumia nĩ amenyaga nĩ kũrio oririo nĩ Kristo, na nĩkĩo Ngai atũmire mũriũ gũkũ thĩ. Na mũtũmire nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ abataraga mũtumia, na nĩkĩo ndakwĩra wambe ũnjĩtĩkĩrie twambe tũrore mũtumia kana mũhiki ũyũ wa Kristo. Na nĩwe tũrorire nĩ akuĩte ithandũkũ thĩinĩ wa Deuteronomy 31. Mũtumia nĩ akuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, na gũtirĩ kĩndũ kĩega single mother mũtumia wa ndigwa ũngĩtwarana na mũtumia nginya irĩtu arĩa megũkorwo me hakuhĩ kũhika. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ũngĩtwarana ũngĩnyitana na mũtumia wĩna ithandũkũ, ũkuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Mũtumia nginya kanitha-inĩ atungatĩri nĩ megwĩtĩkania na ni Bishop Carol na Bishop Dan, ũngĩnyitana na atumia makuĩte kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, kanitha ũcio nĩ ũrũgamaga. Marũgamaga na mathaithana, kũina, kũhoya, kũroka rũcinĩ tene, gũthambia kanitha nĩ wĩra wa atumia, na maronyitana. Ũmwe wao ambĩrie kuuga tũtigũcoka kũroka, ũkaroka kanitha ũkore matithambĩtie. Koguo mũtumia ũyũ rĩu we wĩyũrie ndĩ mũtumia mũthemba ũrĩkũ? Kwa hiyo korwo ndĩ mũtumia ũratarĩrio thĩinĩ wa Proverbs 30, ndĩciragia no ũthaka. Nĩ ũthaka, ũthaka nĩ mwega, no nĩ harabatarania kaũndũ kangĩ ka mũtumia. We nĩwe ũratarĩrio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Deuteronomy, nĩ ũkuĩte kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. We nĩ ũgocagĩra Jehova harĩa hatheru, tondũ ũngĩcemania na mũtumia ũgocagĩra Jehova harĩa hatheru. Mami witũ erĩga gũkuo kũrĩa ya Mobi nĩ mwanake wa boda boda, agĩtwarwo akĩrwo cũcũ. Mami witũ nĩ mwaria mũno, na rĩu arĩria mwanake ũcio akĩmũhũria kana nĩ mũhonoku, akĩmwarĩria. Mami nĩguo akoragwo akimwira, cũcũ, unajua nimekubeba mara mingi sana, lakini unajua cũcũ hii ya Mobi ni kali sana. Mami tudoi akiru, unajua venye tunabebanga wa mama wengi, tunawabeba, tunawatoa huku, tunawapeleka kwa wachawi. Wanaingianga tu nyumba twingine, baada ya kuchunguza tukajua ni wachawi, wanaingia na wanatoa. Unajua shosho, tujai kukupeleka kwa uto tu nyumba ni andu wa boda aria maikaraga, no ni mamenyaga
na nimeku discuss taru riria mararehe andu guku ni mamenyaga wanaenda Theophilus, wanaenda church. Riu ngoda kugatiri mutumia riu niguo mamienjiraga ataririo, agitaririo tunapelekanga fulani, tunapeleka fulani kwa kanyumba kengine, na huko ni kwa wachawi. Riu niguo mutumia agenda kurugama haria hatheru no arugame. Mutumia agenda kurugama haria hegiko no arugame. Mutumia no nyitaga muthuri wake akamutonyia haria hatheru. Deuteronomy 31 twathoma hau hatheru. Na mutumia no nyitaga muthuri wake, ukaimagine nyitite Mr. Matheri, Mrs. Matheri, akamutwara haria hegiko. Koguo mutumia, na nikiona ni watumia ni waingi, ona thingi wa haha turi atumia ni ithuingi. Koguo nitha wiyurie ni igana mutumia ngenda gutonyia andu kiria nikio rona nginya Jesu Kristo arume matia murireire. Asha ona muria wa mukwiririe muno ni Toma akimura tebu njitikie to ndetikagia nginya Jesu Kristo na matwaranite nake miaka iyo yothe, amurie tebu njitikie. No atumia riria marokire hare kaburi-ini makimwaga, na riria ona Jesu Kristo akuite mutharaba no mamuriragira, arume mationekire. Koguo ni manyitagirira Jesu Kristo, na nikio nake Jesu Kristo wonaga maita maiki akaumirira mutumia ucio Musamaria akamwira he mai to ni endaga kurutana undu na atumia. Agathia agakora mutumia ucio ni mutumia uria wari mumaraya, akamuthambia nyarire ciake na maithori. Mutumia ukarora mutumia uria areheirwo ucio wahuraga maraya ari o mutumia. Koguo mutumia ni arutite wira na Ngai, akaruta wira riria Jesu ari kuo, na ono umuthio mutumia no araruta wira na Roho Mutheru. No gukena na kurathimwo ni yule mwanamke ambaye anamuogopa mwana Mungu na ambaye atakayemalizia salama. Bwana asifiwe. Riu wewe yurie tiriri, wi mutumia muthemba uriko? Ukarora mutumia gwitwo Jezebel ari okuo no wira arutaga, atuire matua mamu Reverend Mwathani Agoco ya kurathime matunda ni manginyirire na ngiria, no ngianjukira na ringi no ingiaria. Koguo mutumia uyu Jezebel alimpotosha mume wake Ahabu, kwa sababu kazi yake ilikuwa tu kumwaga damu ya nabii. Dari no ndugi ari missionini na ari mutumia mundu wanja muthamaki, wira wake wari wa guita thakame. Tawicirie kiongo kia Johana kiarengirwo no, kiarengithirio no, ni mutumia. Mutumia no wake no athukie, na nikiorona mutumia ni arigithi, na mutumia ni mururu. No aririkana twathomire etagwatia kwa Lameku kwa ariu a Kaini, tukirora generation ya Kaini na generation ya mundu gwitwo Sethu. No aririkana aka aria eri a Lameku, kwa Lameku kwa hoyagwo ngai ya mihianano. No tumia cieri makira Lameku toti mehithaga, mandiko moiga mehithaga mathi kuina nyimbo cia Jehova Ngai na magacirehe kwa Lameku mucii. Niho mandiko moiga Lameku akioya ki ruhia kiwa na guku ni nguragana, ndaigwa mundu rehe rwimbo ruriku. Koguo mutumia no ende gucenjia, no anyitirire. Ukaririkana Pua uria atumia aria kuria Misri riria merirwo watho warutirwo ni muthamaki murage twana tuothe twatuhi, no magitua matua gwika atia kwaga kuraga. Koguo mutumia nikio ndakura ni hinya muno gutaririo horo wa mutumia, na atumia othe mokaga na githeko, smiling, mokaga kwanza makamba gukuhingisha na beauty yao, magakuhingisha na matonyo mao kana uria mehumbite, we ukona uyu mutumia ni mwega. Mwathani arotuteithia. Riu ni uyu mutumia muthemba uriku? Tarora Sara no ahitithirie Abraham, ni mutumia. Akihitithio ni mutumia kwi mutumia, akimwira oya mutumia uyu Hagari kijakazi wake
kimwira muoe muthi mugie mwana ikoro ni amuonirie ni tweterere no tulina akampotesha. Mwangalie Yakobo haria abatiria tumia riu anaciana agetigwe ikaniho muturire wake wacenjeirie. Mwathani atuteithie. Yakobo ahitithirie ru ni atumia oimire muthenya umwe kuriithia agiuka akirwo ni Recho ni Lea ni ngugurire na tutunde twa murio wakwa Ruben, so we wakwa muthi hau niho ambiriirie kuneo Zilpa na Bilha muiretu wa wira wa Recho na wa Lea. Ahitithirie no ni mutumia. Koguo ngirora thiini wa kirikaniro no wite kamucemanio. Mutumia witikirite kugurwo kuiuririo ni Ngai amekata kauli. Uyu wiuririo ni Ngai na agetikira haezi kapotosha. Ndagitikira kuhitithia mundu twi hamwe. Mwathani agocwo. Kai murakariria atumia kana mutira jarie ndeto cianyu. Koguo ri mutumia wiuririo ni Ngai ni muhonoku ni mukure. Mutumia uyu ni atuite matua. Mutumia uritio ni Kristo ni atuite matua. Koguo ona handu hagivashana ni ahatiragerera. Mutumia uritio ni Kristo ndathekagirira uri ungi. Asha ndakenaga tondu kwa mundu uri ungi kihiko ni giathira ni oguo ndathekaga. Ndathekaga ona airetu aria angi no guciara maraciara makirehaga ciana ndathekaga. Ni amenyaga ni ngali ni na uzao. Koguo wiurie ndi mutumia ni njuritio ni Kristo, ndi mundurume ni nywarume ni njuritio ni Kristo. Koguo mutumia wiuririo ni Kristo ni ari wisdom, ni ari revelation, ni ari knowledge na the fear of the Lord ikoragwo thiini wake. Mwathani arotuteithia. Koguo wiurie na kai Pastor Lucy athire kuthio mwite mwire atigire tuire tuwira Pastor Karo mwire atonye kigoko na inya atigire tuire tutuwira. Mwathani atuteithie. Ndungeithirio cio ngitokoro mukiririo guo ni gukoma. Niwe ndiramuona wega toni muramenya no ndirathi na mbere ngikuraga. Koguo hinya wakwa maitho kare magukinya na kuria thutha. Mathenge muri o hau wega. Brother Theuri uri o hau wega. David. Haya, Mwathani arogocwo. Geithi cio ngimwira guku tuikara tugikenaga. Mwire na ni maandiko. Ithe tigo maandiko ya Filipi raiga. Tuikarage tukenete ni tondu wa Mwathani. Riu we wi mutumia muthemba uriku Margaret. Na ikuru thokondo makoyo mutumia muthemba uriku. To mutumia murie ni Kristo. Umuthi uyu jikirite gicuhi giki guti mundu ngiuka ujete na indienda gukuhikia. Tondu wa mbere ni ekurora asha o mundu no nginya ni muhiku akeherera. No turugamite na tuiri tututu wa Sara Agi na Shiro na Nyambura uria wako ihari aja ni gukumenyeka tutu ni tuiritu uyu ni nyina wao. Mwathani arogocwo. Koguo mundu uritio ni ari mutugo ni ari mutafarire ni ari muthiire ni ari mwaririe ni ari mwihumbire. Mutumia uritio ni Ngai. Na nikio na farafraini nginya agithi ni kumenyekaga uria ni mutumia. Na nikio na gatarire ire tumuiri tutaru tugitwara tuiri tututu muthiire wakwa tu no ukuga uria ni mutumia. Na Devi Mr. Nice Mashemania haria na Njatha Mr. Magud Njatha Magud gakuona ngari ni cia tumia cio we Mashemania haria mekuga atia ni ndacemania na iretu atatu mena mama omwe mena mutumia omwe. Koguo wiurie we ni uri identity ya utumia wa Kristo thiini wako. Niki giatumire ukaroroko na thiini wa maandiko riria Jesu Kristo ahutirio ni mumaraya. Mutumia ucio ari mumaraya
niki giatumiria arutwo ke walinugunika huko ndani ati korwo ni aramenya uyu ramuhutia no korwo no amenye Mwathani arotuteithia niki kwa sababu ya tabia mitugo yaku itariete koguo wi mutumia ni ufati gukorwo na kindu gitagwo character na ni umenya ni kuri spiritual characters na ni kuri physical characters. Mitugo nikio kiugo kiega, mitugo kana mitafarire yaku, mitugo yaku ya kiroho na mitugo yaku ya kimuturire. Ndukae kuga ati ni uhonokio wakwa wikaraga na thiini ku thiini lakini huku nje ba hapana. Koguo ri we mutumia kinyagwo hanini ukararama nduritio ni Kristo. Mutumia na tukerwo atia ati undu wa mbere mutumia ucio ni kurio oririo no ndu wa keri makirikanira na Kristo. Koguo marikanire na Kristo atia Mwathani atuteithie marikanire na Kristo atia tondu mundu orio oragia kerwo atia ni gukuhikia ni ugutwika wakwa gwiyuririo twike wakwa akauga na kinikie kiragwo ki gishuhi kia engagement ring before marriage ring. So na nikio tuina rwimbo tukuga ndi murata wajuririe Ayayaya ni anjuririe itwa riake ndithie ayayaya ni anjikirire. Haya ni tuguthi tukirumenyaga thiini turathoma thiini. Karibu Pastor Lucy, tuona ni wikarie muna ni wikirega ni muturugira ranjigai akurathime na tuire tutu twakumuma na tuoriko. Turathoma thiini wa Hosea 2 na twambiriria haria verse 14 tukinyite verse 19. Toigo mutumia ucio ni kurioragio. Koguo ni hinya muno kio gwirire ni hinya muno hari mundu muka guthikwira mundu rume ni ngwendete ni ndirenda uhikie. Mwathani arogoco tondu na mundu rume ucio kihiko kiu ari mundu rume cio arikaraga kwira ate thio na ni ndia kwenda we niwe wanjirie ni urenda kuhikia ni urenda nguhikie. Koguo verse ino 19 kaiga na ni ngakwiyuriria turikanire utuike mutumia wakwa tene na tene. Kristo ndarenda atumia a contract, ni kuri atumia maikiraga thiini wa kihiko tondu wa contract, na once manyita kiria marendaga igikwe ukorenda guthomithirio ciana, arendaga agurirwo buroti, ni arendaga kamenya riu ni uguo akamenya ni ihinda riakwa ria guthie. Mwathani arogoco Kristo renda mutumia meguikarania nake tene na tene. Riu wiyuri atiriri uhonokaga matirifo wi mundu rume kana wi mundu muka, wi mutumia fully wa Kristo. Turiruta uhoro wa mutumia Pastor Lucy. Riu wiyuri wi mutumia wa Kristo ni wineanite we mwenyewe kana hihi uhonokaga Margaret wakinya thoko ukamenya ndaiga Ngai thi ni kurumana ukaigira miari-ini ya thoko wira gutiri kundu kuru ta thoko. Na thoko-ini aria marutaga thoko ya irio ya nguo ungikurwo ni Ngai kanwa-ini menya ni ukona Ngai tondu ukorwo hi kindu nditigirite ni ona nguraga irio guku mikira-ini ndigathi kuria tondu ciugo ciao ni nduru, ona ndietikagira kuhutia kindu ndikae kurio kiuria nyume hau ngiriraga.
mwathani arogoco kana ta mundu njarie kiugo kiuru uru ukore mundu ucio. Koguo mutumia Kristo arenda mutumia meguturania wa Nyambura tene na tene. Otuko we wa Kristo, muthenya we wa Kristo, tondu tutiui riria agacoka. Muthenya wa ira tuiritu twakwa ndiratwaragiria Richo na Mariro twithiko tugithambia indo nao marari wira wao ndiathambagia containers ci hau na wira wao rari kurutania makinekagiriria. Riu maranjuria kindu, maranjira mama, na useme ukweli, ujue wewe ni bishop na umeokoka. Ndiamba kuheo warning, ndiacoka ndirwo na ujue kuna judgment day inakuja usiposema ukweli. Ndiamba mimi nitaongea ukweli kabisa. Marakijuria ciuria nyingi muno ndiroragio ciuria nditu na twana tunini. Riu ndirokire ndiamoria atiriri, na nyinyi, sababu nilisikia kwa television mkisikiliza nyimbo ambazo si zetu, nyinyi mumeokoka. Marajira hiyo tulikuwa tumeanguka, lakini tukilala huwa tunaokoka, sababu lazima kila jioni tuombe na tuokoke, si ndio nana? Nigo mareranaga maji mle mnaokokanga kila jioni sababu mchana tumesikiliza nyimbo ambazo si mzuri. Sasa jioni tukilala tunaokoka sababu kuna judgment day. Ugwenda kuga atia tutikahane ati tuhonokaga turia honoki amatirivu. Mwini umwe wa rwimbo-ini ria kiuga mwathani ti makovokovo kwa uramburo kamwikira kamuigana chini. Duorote cio nge mwire mwathani ti makovokovo ero cio nge mwathani atuteithie tumuturire tene na tene. Koguo mutumia ni woririo mukirikanira, nikio raigwa giki gitagwo kirikaniro. Uria wothe ukauna kirikaniro uhorore wandikitwo agakorwo ge kariko, na mwathani ndagoka kurehe kiriko kingi, agoka kurora andu aria maturite mamenyereire kiriko. Acio mamenyereire niyo magathie, ni ithu tugathie matu-ini. Aria maunire kariko matiri unduki. Koguo ri mwathani arenda tutuike wake tene na tene. Koguo na niguo tukwaragia na hana Pastor Margaret na Pastor Monica, geragia kwaririria Ngai. Ngai athukiirio ritwa thiini wa thino, geragia kumwaririria. No kumwaririria ti ihinda ria kumwaririria na tunua, asha ni ihinda ria kumwaririria na ciikoto. Ndiathikagiriria ni numagirira muthuri ungi wa Kenya etagwo atia PLO Limumba, ndi mufuataga muno. Aruigire atiriri tiga gucemanagia nani ukanjira mwathani agoco wamba kunjira uguo niki tondu he kindu renda kuhithania. Aba unjire halo we mwega ni kwega, tondu miario itu nawe within 10 minutes kana 5 minutes ni gukorwo nguranite kana we muhonoku. Taru angi makoragwo hindi moimira akuite gibeti atumia, ni hindi umira waganu-ini agacemania nawe mwathani agocore bare ni honokete na Jesu ni mwathani na ndi akenire tondu ni urahunjirie wega gwika ona gibeti ni wahunjirie wega na ndirarathimo. Riu we koguo maita meri matatu ithiruku na gibeti ndui ni kiki haha ukamwira ni ndakena agakuhe maundu maiki. Koguo Ngai witu ni atuteithie ni tutige gwiciria atiriri kuhonoka ni wira. Riu reke itwariririe Ngai tu na ciiko. Acambite guku guothe na andu matiretigira. Taru ndionaga muhunjia ungi bururi-ini wa USA akihunjia ena andu mamugirigiceirie na ni mu Africa, andu mamurigiceirie na guku na ndionie tari mu Kenya, andu mamurigiceirie na thutha na thigari cia USA cimurangeire mbere na ti ati niwe marerirwo moke mamurangire. Asha ni kuona maronire ona marona akihunjia Ngai ndireigua tha
akihunjia ngĩwĩra wacio ciroyaga bendera ciacio na ma lesbian maroka harĩa arahunjia thiru ndwake no ndirahunjia mekagio na nĩ werauga aramera wega repent Jesus Christ is coming nayo no bendera marona guo tiganu maramukora undu urari na giconoko kiuru muno riu thigari icio ndirathomaga hau ngaigua atiri thigari ici tondu munaciona cirangĩire mũhunjia ũyũ ti atĩ nĩ kũmeta maramũragĩire ndakahũrwo nĩ gays icio nĩ ma homosexuality mau acio marutaga mawĩra macio magano ararangĩrwo kai ndirona ũhoro ũyũ nĩ ũritũhire ti ũrĩa tũreciria ona Kenya ndũgeciria tuge atĩ we gũkũ gwitũ nĩ kwega nĩ kũrũrũ na nĩkĩo tũramwĩra campaign itũ no ĩmwe mũndũ nĩ agũre Bible ndũkehoke ũhoro wa Bible ĩno ĩ thimũ-inĩ tigana nayo ici gadget ici ti cia gũtũteithĩrĩria ũthamaki-inĩ witũ tondũ ũthamaki wa thĩ no communication ũthamaki witũ hatirĩ handũ irokĩra no ũthamaki wa shaitani marutire cimateithagĩrĩrie na nĩo mekĩrĩte ma Bible apps macio nĩgetha twagĩe kĩrĩkanĩro nyũmba makinye handũ maci eliminate kana maci crash meheria Bible apps ũgeka atĩa korwo na Bible nyũmba no thaa ici tũratũngana kanitha-inĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩ kinyũrigwo kaneno nĩ Kenya tũtigatũngana na ti atĩ tũrĩ akuo twĩ muoyo mwathani arogocwo ũiguaga mũndũ arahunjĩria gwake ũrĩa ũngĩ gwake nĩkĩo ũraigua nĩ ihinda rĩega rĩa kũiga tondũ nĩ ihinda rĩa kũrĩa Pastor Daniel kwĩigĩra kamũthithũ ta thigiriri kwĩigĩra kamũthithũ mwathani arogocwo ũkĩigĩra nĩ ihinda rĩa kũũria ũkaigua handũ hau ndinanyita nĩ ngũria kĩũria kĩna nĩ ihinda rĩa kũũria ciũria ciothe ũhoro ũcio wĩikare thĩinĩ witũ mwathani arogocwo na Ngai witũ atũteithia tũririkane na twĩke wega koguo naguo ũhoro ũyũ rĩ nĩgetha ũkinye hau wa gũtũteithia rĩ no nginya ũkorwo wĩigĩire thĩinĩ waku na nĩkĩo Daudi aroigire nĩ uge waku ngwĩyoera ndĩwĩhithere thĩinĩ waku koguo tũrĩ atumia Kristo na mũtumia nĩ kuga nĩ mũtumia oĩkaine na gũciarithia physically spiritually mũtumia nĩ wa gũciara mwathani arogocwo ũngĩona wĩna ihu kĩroto-inĩ wona waciara kana gakairĩtu nĩ kĩgongona mũtumia nĩ kĩgongona nĩ moving altar wĩra wake ndũna ithuĩ nĩ tũciarei harĩa wakinya tigĩrĩra waria ũhoro wa Ngai andũ acio mĩkũu makamenya ũhoro wa Ngai harĩa hangĩ ũrĩa ũngĩ gũthiĩ agatigĩra nĩ amenya ũhoro wa Ngai mwathani arogocwo tugerie kwarĩrĩria Kristo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ kũigua tũiguaga ona matũ tũratũire tũiguaga makĩrugwo na nyũngũ magĩtinio na tho makĩambwo mainie nĩ kũigua tũraiguaga rĩu tĩ kũiguĩra mabũrũri mamwe andũ nĩ monete Akenya me mabũrũri matiganĩte tũraiguaga ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme rĩu nĩ marahũkĩte na nĩkĩo ũrona nginya Kenya mararũa nĩgetha matigĩrĩre atĩ nĩ mena onao nĩ marakorwo recognized ta ithuĩ nĩgetha meke maũndũ marĩa mothe mareka na macio mothe mareka marĩ ma kũgirĩkia Jehova Ngai koguo ũngĩtuĩka mũtumia mwega nĩ ũgũciarĩra Ngai kĩndũ kĩega na nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ mũtumia nĩ wa Kristo tene na tene ũhonokio wa matirifũ tũtigane naguo tene njũĩ Ngai ndagĩka ĩno ndagĩka ĩyo ĩngĩ ndiũĩ Ngai tuĩka mũirĩtu mwega Shiro na Ngai nĩ egũkuonekanĩra ngino igua tuĩka mũirĩtu mwega ti mũirĩtu mwaganu Sara nĩ ũraigua tuĩke mũirĩtu mwega ndũgatuĩke mũirĩtu mwaganu koguo kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ karibu bishop twĩ thĩinĩ wa Hosea 2 twambĩrĩrie verse 14 na tũreruta ũhoro wa mũtumia na rĩu twĩ verse 19 yarĩkĩrĩria gũtwĩra atĩa na nĩnga kwĩyũrĩria tũrĩkanĩrwo tuĩke mũtumia wakwa tene na tene ĩni nĩnga kwĩyũrĩria tuĩke wakwa ũhoro-inĩ wa kĩndũ kĩa mbere tondũ nĩ ũhoro-inĩ wa kĩ koguo mũtumia nĩ arendekana gũkorwo kĩ aiga ngakwĩyũrĩria tuĩke mũtumia wakwa koguo mũtumia na tũrarwa mũtumia wa kĩroho mũtumia abati gũkorwo ena kĩ ena ũthingu
Mwathani arotuteithia. Iciaro ria uthingu ni uriona rimwe, tondu riria mutumia atikorwo uthingu wa mundu umwe ni wambararithagia itura. Mundu umwe tu ati ugathinga Mrs. Matheri, even your fourth generation. Ta wicirie Roti, Ngaida hatiari kindu na kimwe Roti giabati aririkanwo, no aririkanirwo ni tondu wa hinya wa thakame na mai gwitanio na Abraham. Akirwo ni ngaririkana Roti uyu, ndamuririkana ni tondu waku. Ishmael nginya umuthi ni muririkania akiendia maguta ni tondu wa hinya wa thakame na mai. Ngai erire Abraham atia, ni ngaririkana kihi giki ni tondu waku. Nikio igwaga tumwitaga ithe wa uthingu. Ibrahim ni gutua twite na ari mundu tietiri na kindu tutari nakio, ari mundu ni hari atwite matua ma gukuro. Koguo Kristo arenda atumia ega, we mwanake we mutumia wa Kristo, we muthuri we mutumia wa Kristo, we mutumia wa Kristo, ona we mwanake wa Kristo. Ithuothe twauga Kristo aragira ki mutumia, no twirwo ndu wa mbere no nginya mutumia twike ki muthingu. Uthingu ni ki? Tono tuinaga uhoro wa uthingu no theru no uhoro wa ma. Tuinaga muno tui uhoro wa ma ni uyu, ni tui utheru. Uthingu ngiciria kugeria kutariria ukiuga ni ki. Mwathani arotuteithia. Uthingu ungitugutariria ni ki? Pastor David tarugama ututaririe we utaukagirwo uthingu ni ki? Tunakuigwa tugaga ndirireirie guthingata we Ngai. Hallelujah. Amen. Uthingu ni kuga righteousness from the word right, maundu maria magireire. Nasifiwe sana. Mutikumuhorera ruhi rwega. Ati uthingu ni gwika ki? Maundu maria magireire. Na nikio raigua twero rumite kiugo-ini kiriko. Na ti light ne right ya R ya Rachel. Right. Maundu gwika maundu maria magireire, maundu matari moru. Riria warumana wi muthingu, weciriria mundu uru wi muthingu, tondu mandiko maraiga atiriri andu acio aganu meciragia uhoro wa waganu mari itanda-ini ciao mathugundaga waganu na makawika. Riu riria wi gitanda-ini ri, riria riothe ureciria uhoro wa masturbation, hena uthingu? Hatiri. Ngai arenda atia miri ino, na tutikahenagio ati mundu ndangihota guikara no thingwe thiini wa muhuro wa riua. Mundu ekaga no igua tuiritu tu twakora turanjirire, koguo tuthikagithia nyimbo icio metereire hwa-ini ni mekuhonoka. Tondu maranjirire atiriri, unajua tukilala ni tuiritu twaku, unajua tukilala Mungu anaweza, judgment day inaweza kuja tupate tuko kwa judgment day, na kwa judgment day mwenye tapatwa kama akiwa huko naimba hizo nyimbo kwa shetani. No igwa ni moyo. Ndio maana kwa hivyo mnajua na mfuati venye Mungu anataka. Koguo na ithuiri riria tureka waganu ucio tutireka maundu maria marakenia Ngai. Ngai arenda Jeremia 18 tume tushire-ini tutari tutugute, tondu atumia ingi a Kristo ni atumia a Kristo no ticieko maragerera mwena uyu, na Kristo arenda magerere haha no matirenda kuhagerera. Niki? Tondu njira ya uthingu ndiri itheru, njira ya uthingu niri miigua, njira ya uthingu niri ruo, niri kunyururio, niri kuhuthio, niri kumeno, na nigaceke. Ni uharuragwo mwena uyu na mwena uyu nigetha wikare uria Ngai arenda. No njira ino ingi ni njari. Taru riria twareragwo ni kwari mucii waiguaga ni marumanaga, no kwanyu mutingiarumanire ni tondu wa ki? Baba wanyu na kana mamu wanyu. Oigwike ati nani ukamba heo kafeno. Koguo ri uguo nutaguo na ithue njira-ini ya uthingu gutiri maundu ma waganu, ni maundu maria makenagia Ngai, ni mo Ngai arenda. Koguo mutumia wa Kristo ndageragira njira cia waganu.
ageragira njira ya uthingu ati ni maundu ma uthingu akenagio nimo ni maundu ma na kihoto mutumia wa Kristo akenagio nimo atuaga matua akamenya njira ni nyingi no ndicigire ni atumia ingi muno arikaritu ni andu ingi muno arikaritu onawe taroro cio ngimwire nduri mukuru muno mwire ni utigitie tiet na mwire na ni njui no ucoke thoko ndumwire uguo ni njui no ucoke thoko no macoke thoko no ndungithikwo ni tondu wa Kristo ni itua mundu atuite ria kugerera njira ya Kristo koguo ti undu wi muthako ni itua mundu atuaga ugatua ndithia na njira iria ndingugerera njira ino kezio kiendia juice ni kuri na andu aingi na ni wihithire muno thutha muno ukawikare haha mbere ndiendaga wihithie uguo muno ukawikare haha mbere kezia ukawikare ile ndirona ndiraigua na ringi gutwiraga twi hamwe ukawikare haha mbere tondu riri kwa kanitha-ini kwahota kurio no wina milioni urugame utwirirwo kanitha kiongwa kuone TV ni urugamite ni rundu giikare hau na ni hega igirira bible ciaku gite-ini to gitike igirira na gibeti gite-ini gatakire na mundu koguo ri Ngai atuteithie kezia ti ati ugithondeka juice ndangikira indo cia waganu no ni gutua matua gwiraga nginya andu aria marugaga githeri kuri andu mekiraga panado kuri andu mekiraga igata no mundu raruga mutumia wa Kristo akiruga githeri gia kwendia areka githeri kihia na njira iria Ngai endete tondu ithe ti Ngai werire Ezekieli akimwira ikira mahiga matatu ikira ngo ikira mutwe akirwo athinje igirira mutwe Ngai akimwira igirira nginya matharigo macio akirwo ikira ngo nginya thubu cio ugie biu niguo Biblia yugaga koguo Ngai ti wa irio iria njithi koguo ngikorwo ni wendagia wihana wendagia irio ukamaga mamu wa Reverend ni ukamaga ukorwo ningi wi mundu ya ni akamaga no iria riaku ikiraga mai nduri njira-ini ya uthingu nduri mutumia wa Kristo tondu Kristo mutumia wake ni kuga akiruta wira Kristo hamwe nake tondu uri ukoragwo thutha wa mundu ni muraika mundu athagirwo muraika no Kristo ndagethie thutha waku Kristo akoragwo mbere koguo riri uratahia juice ukimekira guo kimendia kezia Kristo hau wagana akehera to Kristo ndangihota kuruta wira mu corrupt ginya kanitha-ini uyu tungitua matuturia kuma haha guthia mabururi maria magiragwo ngai cia mihianano tutiri hamwe na Kristo koguo njira-ini ciothe iku aroiga ati niho maitho make merekeire na niho ngoro yake kenagira we Ngai akaiga na undu wa hinya wa kiugo giake koguo ngikorwo wi muhiki wa Kristo wira uria urutaga ni ukuonania kana wi hamwe na Kristo taru ona worship band ino mutingitungata tondu ni wira muraruta muri o wira-ini Ngai akamuhe gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba na mukarora atumia anyu na athuri anyu no mungitungata na ngoro njuru na wiru na kihitahitano na rumena Kristo ndari hamwe na inyu uri nyitaga microphone Mr Nice ukagere kuga haleluya ukarema ukaiga haleluya kai mutarajigwa ukauma na hasiro kiuga gati nyinithagia ndu cio matiendaga kuni back nduri waigua andu makiuga guo nyinithagia na ng'ani endaga kuni back niki kanua gaku urarire nduma muthenya ungi ona ndunariha ciari cia kuhitukiria rungu ugacoka ugoka haha George mathenge ati urenda wine na Ngai eke atia aigue ndangeigua koguo ni harabatarania gucenjia nginya mawira-ini atumia Kristo nginya gwitu micii ni tucenjie ngarorera na nie ngarorere thondeka njira ciaku nikio Daudi aramwirire thuthuria Mũrungu wone kana thiini wakwa ni kugite na njira cia kwireherera giko Lilian Christopher kiruta wira ucio rutaga ndukaruta wira wa maheni ati ukera mundu ati ni wothondekagira tu extension tutu ukera mundu gaka ni kaihuru gaka ni ukamenya kundehera kare kaihuru Pastor Karu eti ukamenya ndikumurehera ngumurehera njwiririe cia karioko ndukaruta wira tocio na nikio runa andu ingi mawira mararega
Ngai akarega gwatha kirathimo niki ni wagano. Danieli ngari yo wihokeirwo ndukanathi gukuithia ngari ene mathara na andu iri ingi na waru na ngo na nduiritwo na ni prado ni nyona gutwarithagia ngari thaka muno coke ni wamigirithia indo ciene indo citari njega ti Ngai. Andu ingi mahonokete uhonokio wa kanitha no tumaundu tuingi turia marikana hau. Taru Mrs. Matheri ni atumagwo ni muiritu wake niwe twendagiria thabuni guku na ni atuheaga na Ngai amurathime ni atuheaga. Rio rathi ukakora kioro gikenunga wega ni gukorwo gikoragwo kiheanitwo tukagura thabuni. Mrs. Matheri akamenya muiritu wake ni athie aneo mitungi 10 akamenya ni nguthondeka yakwa igana akongerera mai agathusha ithe no tumenye no Ngai iguru ithe ndekuona. Ngai akaruma njira ciake agatwikia mwathani arotuteithia. Koguo ithu ni twakamaga tene na twari yari kihitahitano kwanza ni na Pastor Dan no ri yari muru muno ucio ndwari munais na ni baba itu ni arigagwo na mami niki twendaga guthi kwendia iria ruci-ini to mundu ni amenya ni gwikira ikombe cia Kenya cia mai tugekira ikombe 4 na tugathi tukarugama haria kugura iria. Ng'ombe citu ciarutaga iria ri thick muno na andu no meguka magure na tuthi undu ngitwekagira mbeca icio kwanza tigo uguo ndathia ndonyete hoteli nganeyo indathi ria ciringi 5 njeterere moke magure iria nigetha ndihe. Koguo ngikinya mucindirio na ndururu waganu tu twawikaga. Icio ni njira cio thingu ti njira cio thingu. Koguo kuma muthi tumenye turi atumia Kristo twike maundu ma uthingu. Mutumia wa Kristo ara define no thingu. Ni muigwa handu uthaka ukiire asha ona ndirira gweta tondu Ngai ni ombire nginya andu acogi ni uguo ni ombire andu athaka andu mena finga athaka na aria matari na finga njega na ni omenyaga othe makarikira muthenya ucio ndinjiragwo ni tuiru tutwakwa wa judgment day no kiria kigetereire ni ciiko ciaku. Koguo Ngai ni atuteithie tutikae kwambiriria ta wicirie wimite maundu maigana ungirutite wira muigana atia Lilian Christopher thindo ngitumite extension nyingi muno no wiguku it's a sacrifice ni sacrifice ino andu aitu ukame claim uthamaki ti ukame claim ukume claim uthamaki ni wa Ngai no igukoro wira wa tuhu angikorwo wewe wira waku twihaha ni kiugo kia Ngai na wewe busy atiriri riu mufuto ule wa ngiruro na hana atia ugathi ukarora gatisha gaka ka Ibra ugathi gathikati-ini ka Sara uguo niguo kiki urehire maundu macio mothe marotorio ni thakame ya Jesu Kristo. Koguo twika geithirisho ngimwira twike mutumia mwega wa Kristo. Geithio cio withutha waku mwira twike mutumia mwega wa Kristo. Mutumia wa Kristo undu ungi niki ekaga maundu ona wa kihoto ekaga maundu ma kihoto. Mutumia uyu tamakana ni mweterere matu-ini etereirwo matu-ini no ni arerwo wega ekage maundu ma kihoto matari maundu matari mega. Mwathani arotuteithia. To verse 19 to help bishop atekage maundu ma kihoto. Riwe ni wikaga maundu ma kihoto ni wikaga maundu ma kihoto cio ni mutumia wa Kristo no nginyekage maundu ma kihoto. Maundu ma kihoto ni ta mariko tarugamo tutaririe Bishop Dan nigetha twire maundu ma kihoto we arataukirwo ni mariko macio muhiki wa Kristo abatie gukorwo akimeka. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Ma kihoto ni kiugo kiumite thiini wa kindu gitagwo ma gukorwo na ma thiini waku nduri no shuke undu-ini uria urauga nduri no hinga undu-ini uria urauga mau ma kihoto
urarumirira njira iria iyama noreka ohoro ria wi wama. Amen. Muhurire iruhi rwega. Ati urarumirira ki? Maundu na makihoto na mama. Bishop Karu rugama nawe tutaririe hanini maundu megie kihoto rataukirwo atia. Hallelujah. Mwathani agocwo. Na ni ndirataukirwo atiriri. Tariu mundu angiuka kuri nie. Ringi ndina mwana ndiratwara cukuru. Anjire Pastor Karo no wagiriire kuruta ngirici 10 nigetha mwana waku aingire cukuru. Na nie numirire kihoto njuge njira iyo ndigeraga njira ya ma. Amen. Wow. Mwathani atuteithie. Muhurire iruhi rwega. Maundu ma kihoto. Tariu reke njuge kihuthire Kezia. Kezia ni njui ni mutumia na ni muhiku, muthuri wake etagwo Kiongo. Kezia korwo muthuri wake areciria Kezia kigongona-ini Deuteronomy 31 haria hatheru no kire gwetha Kristo. Muthuri wa Kezia areciria Kezia tauni tondu nduka yake ya matunda ikoragwo tauni ya juice. Areciria tauni ni juice arendia. No Kezia eguko niekire maundu ma kihoto, okire gwika maundu moru, ndareka maundu moru no ndaneka undu wa kihoto. Ni kurorire atiga henania ati he handu ndaguthuka, he handu ndirathie. Na ni tandu aria hingo ciothe maturaga na tuthimu twi hamwe kiroho-ini ndinahota gukai ndiakorora muno gukorora no ni maundu maki ni aria maundu ma kihoto ndanaria maundu ma kihoto, maundu ma maheni. Riria warugama ugiuka haha uguo ukoya bahasha wega, kijuge no ni bahasha, no kamenyita wega ati ndoka kuruta gicunji gia 10. Ngai urathime gicunji giki giakwa no gike maundu mega ngiruta kiria ndiraruta no karuta haha. Na hindi iyo ni uramenya atiriri ugubatie kuruta ciringi 800 warehe 500. Ni maundu ma kihoto. Muhiki wa Kristo arendekana ki wika maundu ma kihoto. Ni mundu rumeni akira muvuto no kanitha-ini no athikiria kama we mwina Mr Nice agacoka sangite muvuto cio nginya haha. Underwear ciothe ciguku iguru ni ironeka. Atige kwanza gatinda kinamirira haria mainamagirira haria ndi ria marathambia guku kanitha nginya ngamurie we niki kirakugia we na no ndimugwete maritwa ria mekaga uguo mathenge nyambiririe theuri nyambiririe wakimenya uria ngwambiriria nake ekirire muvuto no ndanawikira na njira ya kihoto tondu ni mandiko Ngai ataririe Musa nginya uria ariu a Haruni mabati gwikira muvuto haria mabati kuukinyia. Oka kigongona-ini no ndanekira ni mutumia ekira nguo ndaihu ikinyite haria ekira nguo ya white uka kanitha-ini nguo ndaihu muno Mrs Matheri ikinyite uku ya white acoke ekira na kanyitiriri ka white na oka kanitha-ini na akarugama mbere ya Ibrahimu kamera-ini oguo na akaiga unastahili kuabudu na akainama eka maundu ma kihoto iro cio ngi we mwire wicirie muno oka kanitha-ini na nguo ndaihu muno siliti kinyite ha akamenya guka kuhotha kwarikio agakinya aste agoka kuhotha eka maundu ma kihoto. Muhiki wa Kristo ekaga maundu ma kihoto ekaga okirire ruci-ini amenya ni mucerere amenya ni mucerere ri na hani kurora andu amwe moka kanitha guku nie ni ngumarora na ndaria ngurora amenya niwe wikaga uguo na ndieri kigiatuma njigue kurora mwena uyu ana guku aokiraga ruci-ini akona ni mucerere akarora thaa akona thaa ni ithiete akaigira tauro mai-ini ageka
agekira mubuto kanitha nie ne ngurora na kou no nyitirwo ndikarore mwana ucio mwathani atuteithie ero cio ngimenya ni uikaine ikaga maundu ma kihoto arafu agoka kanitha-ini agatinda agika atia hindi eko guo ndogo ikarora na kuria ya thigino eko mwathani atuteithie ngeithirio cio ngi hi-fi mwire garurira geithio cio ngi mwire garurira we cenjia we mwire ni uhinyiriirie ihinda riraya ta muinire rwimbo ruru ndingekira ringi Ngai ndingekira ringi aiaiaia koguo twikage mutumia ni okira kuma ruci-ini ena nguo ya toro uria raire okira atinda nyumba koima nja kagira nyanya kagira eka maundu ma kihoto ndaneka maundu ma kihoto ire mutiremenya ndirona andu marora thingamenya kauga ndiamenya umura kamenya kiu ni giakwa no ni gucenjia turerwo ati nake angikona mwihie ki atia agarurire na cenjie mutumia wa Kristo twika tamaka we representative wa Kristo o ati warugama go mwathani agoco ni honokete Jesu Kristo ni mwathani na mwonokia ati we uronanio turero tuina rwimbo tukauga atia tarugama ina iguru tuine rwimbo ruria mwimarua ma Kristo mwimarua ma Ngai wanyu getona uge wake ona gota mwakinya iguru kahego matora aiaia kenerai maretwa manyu mbandike ibuku oroto cio ngumwire imbarua ma Ngai wanyu mwandike twana uge wake ona gwata mwakinya iguru magathomo mwatorani aiaia kenerai maretwa manyu amen keito ikare thi tuthie na mbere nigetha turikiririe arithi na cara na dakika 16 na Ngai witu aturathime na tuike maundu mega mutumia wa Kristo ekage ki maundu tondu ni mundu uritio ni mundu murie na kaguru koguo niara vatarania ni mara vatarania gukorwo meki mundu cio ena marua kana ena mitugo irakenia Kristo mwathani arogoco koguo twarora undu cio turathoma thiini wa Hosea kanitha wa online twithini wa Hosea 2 twambiririe verse 14 na turarora mutumia no na tuona ni mutumia wikaga maundu ma kihoto wi toro komete wi mutumia wi toro komete uroragie tu ciana ni mumevaa sweta mumeona sweta kwenye iko umechunga chai na wi toro nduri mbirira kuri twana manyi na metiri-ini mabuthire matingirugira ciana ciao chai hau ndureka maundu make uhetwo iheo ciana ni iheo ni gift kuri Ngai kuma kuri Ngai ndureka maundu make hoto umaga gwaku iroku ni kuherithia ciana ciaku meciria ndumenyaga mararia ki kana maranyua ki ona ndwendaga kumenya no ni makuiguaga ugithioma wega muno ndureka maundu ma kihoto mwathani arotuteithia koguo Ngai aturirikane nginya kanitha wa online ndiramuona Ngai amwike maundu mega ni toro ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai munene ndiro ni Njoki Judy ati naria masheragirwo kanitha magacoka makaigira
kongo kunegena magarurire mokage tene no mushirika ratwira aria mokaga kanitha macereirwo ukiri ocereirwo no ni renda uke nginya haha na no urenda gutogia wikage maundu make mutumia wa Kristo tura define mutumia uyu no ni mutumia wikaga maundu abacereire undu ucio ki twerwo ona wa gutugana ni mutumia mutugani we utuganaga muno rathimo nawe wi ngoro ya gutugana ndurugame uinire ucio ungi nawe we utuganaga muno we utuganaga muno rathimo aya we utuganaga muno we utuganaga muno nawe wi ngoro ya gwika wega rathimo wi ngoro ya gwika wega nawe wi ngoro ya kuheana rathimo wi ngoro ya kuheana nawe Ngai arogwika wega rathimo Ngai arogwika wega nawe we utungataga Ngai aya we utungataga Ngai nawe we wambararagia Ngai aya we wambararagia Ngai nawe we ugocaga Mũrungu aya we ugocaga Mũrungu nawe wi ngoro ya gwika wega wi ngoro ya gwika wega nawe nindakuhoera Ngai nindakuhoera Ngai nawe Ngai arogutugagiria Ngai arogutugagiria nawe Ngai arokwandandura Ngai arokwandandura nawe Ngai agutongie muno Ngai arogutongie muno nawe wi murata wa Ngai murata wa Ngai ndumurate wega mwire nawe wirutagira muno nawe we utungataga muno utungataga muno aya nitugikende tukende nitugikende gukenda na ithuĩ nĩtũrũgĩra Mwathani tũkĩrũgĩra Mwathani na ithuĩ tũmbararagie Mũrungu tũmbararagie Mũrungu na ithuĩ tũgocage oro Mũrungu tũgocage oro Mũrungu nawe we ũrũragĩra Ngai we ũrũgagĩra Ngai haleluya piga makofi ya Yesu hayaya
ucio ngi mwire ndakurathima na Ngai agwike wega ke tuikare thi ndagika nini twi thiini wa verse 19 thiini wa Hosea ibuku ria Hosea chapter 2 turarora haria verse 19 tuona muhiki wa Kristo nducio ngi niki ekage maundu ma kihoto na tuona undu ucio ngi wa gutugana ni mundu mutugani utuganaga atari undu etereire ni kuri mundu gwikagira undu niki giatumire Kristo atariria ati muhiki wake atuike mutugani ni kuri atumia metagwo na kimonimoni ma gold digger atigagirira ni uma na gold yeye anaizingatia mpaka atigirire niona kiria reda na arikia ma gold digger matikorogo mariho ati gukumiriria asha ona matigo na mo ithu tutirania mundu me oge social media roirwa kirira angara tunyiro dio biasi kana ji tirari cia kahwa pasakaro kana tirari ciake na bishop ni ina mire muno kare wanyu muthuri ucio ndio na tari wanyu mwathani arototeithia koguo ri aratigwo akirira mutumia wa Kristo ni mutugani na njirereko mundu uyu utuganaga atari kindu etereire ndatugaga Kristo in return etereire takwira taru ndirathire thiku ithatu ko hinda riu ria kirima thiku ithatu ngetereire uria Ngai egwika no tungatira Ngai ndoka kiugo-ini kiaria atheru aria mahota neirwo ni Ngai aria matuite matua kurugama na kiugo kiama na kia uthingu aya matiui gutianiria matia rugendo matitiganagĩria aya mahana wathani wao aya matiui kuhotonete aya mahana uga wathani wao aya matiui kuhotonete matungataga na ngoro theru matienda kuganwo ni ciĩko ciao yageria kugocithia Ngai wendo wao tumagama macini icio nĩ ciarema gũtwarana itho blessing nĩ andenyeria ni ndiũ gũthi kũina na hinya na nĩ George ũrabundithia kũina na hinya koguo atĩ matungataga na ngoro ĩmwe na ngoro theru matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao meriragĩrio gũgocithia Ngai wendo wao tumagama aya mahana wathani wao aya matiui kuhotonete aya mahana wathani wao aya matiui kuhotonete ndio muno na haya wow thank you Ngai amũrathime koguo tuona ni mundu ndugoke guku ukiuga ndiratungatire Ngai njetereire ona ithuĩ rimwe twana tungata muno tugeciria ati riu ni hindi Ngai eguka asha ndiumagiriria muiritu umwe urahurire thimu ira araga kunyitia ndiramu call back arandika message aranjira ndi mutangathi wa gospel radio-ini fulani ndigwa ngoro yakwa yuritwo ni hinya ngwendaga uhoere na
tukiaraniria nake ndiramwirire ciugo ici ndiamwirire ndagatungatire Ngai etereire irĩhi. Ona niĩ ndatũraga ndokaga ngiroka mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ, mĩaka 5 andũ makĩambia kũhonoka. Rĩu ngĩona ndĩratungatĩra Ngai mũno, nĩ hĩndĩ Ngai ekũndirikana, na nĩ hĩndĩ ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno, kana tiguo? Nĩguo twaumaga hau tukauma kũhunjia tukarigwo rĩu tũkũruta kũ mbeca cia nyũmba. Kalandroad gakarĩra gakarũra mũno karĩra mbeca cia nyũmba, na hĩndĩ uma gũtungata. Rĩngĩ tuma gũtungata tũratungata ũkĩra Ngai rĩu haha no ũkire nĩ ngari maguta. Ngĩciria rĩu mĩaka-inĩ ĩyo ndatungatire mũno ũrĩa andũ mahonokaga na kĩ ngĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ Ngai ekũndiha. Mwathani arotũteithia. Ndageraga njĩra ĩmwe ta mũndũ, na ndageraga njĩra ĩrĩa ũreciria. No ũke haha uge atĩ rĩu ndaruta tithe ya 10,000 rĩu Ngai nĩ egũka. Age gũka na mũthenya ũrĩa gũtakaruta kĩndũ nĩguo agoka, tondũ ũkaga mũthenya ũrĩa arenda, aceraga rĩrĩa arenda. Tuga Kristo ũtegweterera kĩndũ. Inĩra Ngai, ambararia Ngai, goca Ngai. Twanaroka kanitha ĩno, twarokaga tene na mũthee ũyũ wakwa kũbangutha gũkũ, gũthambia itĩ ici. Twarokaga rũcinĩ tene, tũtingĩabondire kwandĩka mũndũ. Na hĩndĩ ya Monica karĩkirie form 4 gagĩũka, na ti atĩ no akwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twahotaga kũmũrĩha, nĩ tũmũrĩhe kĩndũ. Ruben ekũ apostle mũrona haha ũguo atũra ihinda rĩnene tũmũrĩhaga 2,000 ngirichi o ciarĩ 3 ihinda rĩnene mũno. Gwĩciria ona gwake kũrĩhwo mbeca njegega gwĩciria na mĩaka 2 na tũikarĩte nao mĩaka mĩingĩ mũno marĩ erĩ. So no wĩcirie tungatĩra Ngai ũtekũrora. Ndukatarĩre Ngai ndĩrarĩ kanitha. Pastor Karu ati umwĩre ngĩgũra microphone atĩ we Ngai gĩkĩ. Ngai ndataragĩrwo. Tuga Kristo nĩ mũthuri guo, mũgũtũrania tene na tene. Tũindo tũtũ tũngĩũra mũtarĩra tigana natuo. Tũindo tũtũ tũngĩ tũtaragĩra arĩa twĩ nao nyũmba. Mwathani arotũteithia. No Kristo mũtungatĩre. Ndũkanoge atĩ kana ciruge nĩguo nyinĩire Ngai, nĩguo ataroka, nĩguo tungatĩra Ngai ciru. Ihinda maandĩko moigaga at his appointed time nĩguo agoka. Na ndagoka rĩrĩa ũrĩciria. Ona nĩ ndanathiĩ kĩrĩma rĩu ngamenya ngiuma haha rĩu ndĩrainũka haha na mwaki, ngainũka ndĩ mũhoreru oro ũguo, ngirĩte oro ũguo, ngirĩte ngatonya gwakwa. Na rĩmwe ona ndĩcirie nĩ aroka. Ta rĩu mũthenya wa ira niĩ nĩ ndĩmwaragĩria, ndĩramwĩra na Ngai nĩ ũgegetie ngoro yakwa nĩ kaũndũ ekĩte. Na ti atĩ nĩ kaũndũ ga kĩmũtũrĩre wambie gũtara atĩ rĩu ũcio nĩ ndege aragũrĩirwo kana meri. No nĩ kaũndũ ga kĩroho aranjikĩire, kĩndũ ndatũra hoyaga mĩaka mĩingĩ. Ngwĩciria nĩ kĩoete mĩaka hakuhĩ 17. Nĩ hĩndĩ aranjikĩire ndĩna mĩeri 3. No kimenyirwo nĩ mũndũ wĩna roho wa Ngai thĩinĩ wake. Ndĩramwĩra Ngai ndatũra hoyagĩra ũndũ ũyũ, githĩ warĩ ũkinyanĩrie ihinda rĩrĩ. Tuga Kristo ndokaga nĩ tondũ wa ũrĩa wĩrutanĩirie. Korwo nĩ kwĩrutanĩria Musa mwĩkĩire manene. O rĩrĩa Musa aringirie andũ iria rĩtune, akĩmwĩra Musa nĩ ihinda rĩega thingaturanĩre muoyo waku na maithe marĩa maku makomire. Abraham akĩmũtungatĩra, Joshua akĩmũtungatĩra. Nĩ magire gũthiĩ ũkiri-inĩ. Tuga Ngai. Mũhiki wa Kristo atugaga Ngai, na tũtimũgocaga. Ndirũgamĩte harĩa tondũ nĩekĩrĩte gĩbeti-inĩ kĩrĩa gĩakwa 1,000,000. Ona kwahe gũkorwo gĩaku kĩna nyingĩ gũkĩra gĩakwa. Ndiramũtuga ũguo atĩ tondũ thimũ ĩno yakwa M-Pesa balance nĩ nene, kwahe gũkorwo na yaku nĩ nene gũkĩra yakwa. Nĩ matua ma gũtuga Kristo gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ wĩtigĩirie. Mwathani arogocwo. Koguo reke tũrũgame na igũrũ nĩgetha ũmenye wĩ mũhiki wa Kristo. Tuga Kristo, wambararie Kristo. Rĩngĩ kwahe gũkorwo kinyĩte at a point ya gũkua ngoro, kona Ngai katoka nĩguo nĩ mũtungatĩire, gwakwa nĩguo gũbacanire, gwakwa nĩguo kũritũhire. Nĩ ihinda rĩega ũmenye okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire.
tumuthathaie tumwire ndikwenda kumomoka, ndikwenda kuranwo nawe Ngai, ndaguthaitha undirikane ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa utugi waku, ni tondu wa unene waku. Haleluya. Tangalia muturire-ini wako, ndikwenda ngendoine ruru, ndikwenda wetongoria utungata-ini wako. Kwenda utongoria uturire-ini wako, kwenda uturire-ini uyo, kwenda wetongoria uturire-ini wako, wewa jitire ekengutungatire Ngai wako munyumbi, ndereba wako nyenda, umuthi natwaitua ugutungatira. Gotiewe ikiwa nyedire nogekwa ni undu wako utariyetia wegite nikwenda gukunda nikwenda gukuigwa wabararie Jesu ona ngotiewe wewikiwa nyedire nogekwa ni undu wako utariyetia wegite nikwenda gukunda nikwenda gukuigwa wabararie Jesu ona ngotiewe wewikiwa nyedire nogekwa ni undu wako utariyetia wegite nowe wiki tu nowe wiki tu ingegosha umuthi ingeteo umuthi nowe wiki tu nowe wiki tu emutulia moyo wakwa twagucokeria ngatho na twakwambararia Ngai, tumura kanua gaku ira Ngai aguteithie kumutugatu utariki no hinga, kumutungatira utari no hinga, kumwambararia tu utari no hinga. Ndeithia kigongona kia matu-ini, ni nie ndungata na ngombo ya wira waku Richo wa Ngari ndathengerera giti-ini gia uthamaki nigetha unjiguire tha, wanjariria nduike mutumia waku kuna mutumia ukwendete, mutumia waku ukwiyuriria na murikanire nake kariko. Jehova no ikariko gaitu nawe ndeithie gugaturia na gukamenyerera. Ndagucokeria ngatho kigongona kia matu-ini, ndakwambararia muno gaturume kari riri muthamaki uri tha, njiguira tha
ndirikana tu ndwirira Ngai hitha Ngai ndeithia ndehotha ringi ndoka gukuhe mwiri wakwa ringi ndoka kuriukia ringi kariko gaitu nawe ndoka gukurengera mwiri wakwa ringi ngwenda utuike muthuri wakwa Kristo ngwenda gutuika mutumia waku ngwenda gutuika mutumia guthii na mithiire yo thingu ngwenda gutuika mutumia wa Kristo ugwika maundu ma kihoto ngwenda gutuika mutumia wa Kristo uri aragia ma ngwenda gutuika mutumia wa Kristo ukugitira guoyo honokio ndikaikugia giko ndeithia Ngai ndeithia no wanjaririe uhoro wa gutugana ndigakorwo ngutungatagira no hingatu Jesu Kristo riria wari guku thi ni wonirio hinga wari kuria Farisai na Sadukayo ukimera hinga ici mundiaga na miromo ngoro cianyu cikuraya ndeithia tu Kristo wa Ngai ndeneana na kuri we nie ndirecho ndikwenda gugutungatira no hinga kwaye gukorwo ni ndirataraga kana ringi ngarora maundu maria ndireka ngona ta ndirahinyiririo ndekera kira mwiri uyu wakwa hinya ungi ngutungatire itari kindu njetereire gikwambararia he rwimbo rungi rwa gukwambararia ngwambararia itari kindu kingi njetereire ikira rwimbo rungi kanua-ini gakora guguthathaia nguthathaie itari kindu kingi njetereire ikira mwiri wakwa hinya nigetha ngutungatire itari kindu kingi njetereire ndeithia na unjiguire tha ngwenda gutuika ndiri wo uguni thiini wa thamaki wa thingu na utheru na uhoro wa ma ikira mwiri wakwa hinya ngiumagaria kiugo giaku tondu kuu nikuo gugutuga ikira meciria makwa hinya no mahe ugi ihuririria kanua gakwa Ngai nigetha riria nguhiuka ng'ongo na ng'ongo ngieria kiugo giaku njario uria urenda ndagucokeria ngatho ndekera ringi ni uria ndironaga ta ndungatite ngona ta undiganiirie nitie nguvu niongeze imani natamani kukutumikia zaidi ya vile navyofikiria natamani kukutumikia ya vile ninavyoona nitie nguvu mtakatifu wa watakatifu haja ya moyo wangu ni kukutumikia ni kukuabudu tu ni kuliinua jina lako takatifu natamani kukutumikia ndireriria gukuhunjia no thingu no theru njiguira tha kigongona kia matu-ini ni ngwenda gugutungatira wajira nduike mutugani mutumia waku ni uri utuganaga ikirwa tugithe-ini wakwa ngiumagaria kiugo giaku ngiariria andu kiugo giaku ngikinyia ng'ongo na ng'ongo kiugo giaku ngihunjia uhoro waku Ngai ngikinya ng'ongo itiganite njugie uria urenda na njarie uria urenda nisaidie na unitie nguvu ili nikutumikie vile unavyotaka. Haleluya. Nimalize mwendo salama, Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama, Yesu wangu, Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama,
ninapokutumikia Bwana. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Shetani asinipate. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Katika maombi yangu Yesu, nakuomba, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. haja yetu Yesu, Yesu, wewe pekee. nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Thank you Jesus. Tunakuabudu sana. Ndagucokeria ngatho Ngai. Na nĩ ndakwambararia. Na ndagũtũgĩria. Ongerera andũ aku hinya. Nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai. Na wĩ mũtheru. Harĩa tũraigua nĩ tũũrĩtwo nĩ hinya. Tũteithie. Jesu nyongerera wĩtĩkio. Jesu nyongerera haya wĩtĩkio. Nyongerera Jesu nyongerera niye wĩtĩkio. Jesu nyongerera haya wĩtĩkio. Jesu nyongerera Ngai wĩtĩkio. Nyongerera rĩrĩa ngũtungata Jesu wĩtĩkio. Rĩrĩa ngũtungata Jesu wĩtĩkio. Rĩrĩa ngũtungata wĩtĩkio. Nyongerera wĩtĩkio. Ngũtungata Jesu wĩtĩkio. Rĩrĩa ngũtungata akwa wĩtĩkio. Rĩrĩa ngũtungata Jesu wĩtĩkio. Nyongerera wĩtĩkio. Rĩrĩa ngũthathaiya Jesu wĩtĩkio. Rĩrĩa ngũthathaiya Jesu wĩtĩkio. Aiya, rĩrĩa ngũthathaiya Jesu wĩtĩkio. Nyongerera wĩtĩkio. Rĩrĩa ndĩrathweta Jesu wĩtĩkio. Rĩrĩa ndĩrathweta Jesu wĩtĩkio. Rĩrĩa ndĩrathweta Jesu wĩtĩkio. Nyongerera
Ũguo nĩguo twahoya hwa-inĩ wa ũmũthĩ Ngai, tuongerere wĩtĩkio rĩrĩa tũrahoya, rĩrĩa tũragũthaitha wĩtĩkio. Ũtungata-inĩ ũyũ ndeteria andũ aku wĩtĩkio. Rĩngĩ kwaya gũkorwo amwe nĩ magũtungatĩte magakinya mũthia makona ta ũtaroka. Ngai, mongerere wĩtĩkio. Ũtungata matungatĩte ndaũthaithanĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ng'endo manathiĩ nĩ tondũ wa wĩra waku, yarĩo njĩra ya gũgũtuga. Mũririkana hwa-inĩ wa ũmũthĩ, indo ciao manaruta magũtungatĩre nacio, makanyũrũragio na gũthirĩkio. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, harũrũka ũgarũre mĩtũrĩre yao. Maumaga kũraya magĩũka gũgũtungata, maumaga kũraya magĩũka gũgũcaria. Arĩa ũtugi magũtugaga, ũtugi ũcio ndaũthaithanĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, amwe matonyete marũni-inĩ mathirĩ-inĩ, nĩgetha moke magũtungate. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu. Onekana mĩtũrĩre-inĩ yao, onekana mĩtũrĩre-inĩ yao. Hamwe mawĩra mao mathũkire magĩũka gũgũtungatĩra. Hamwe Ngai mũtũra muoyo mbia ciao ciathirire magĩgũtungatĩra. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ ndamathaithanĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha tu gatũrũme karĩ rĩrĩ, ndagũthaitha tu mũthamaki ũrĩ tha. Ti mũndũ matungatire, ona ti kwa mũndũ mathire. Ũtungata ũcio matonyirie nyũmba-inĩ yaku, ũraririkanwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu. Nĩ ũĩ Daudi arakũrĩrĩire, arakwĩrire maithori make no ũmathime no mekĩre cuba-inĩ waku. Ndagũthaitha, ndagũthaitha tu harũrũkĩra andũ aku. Ndagũthaitha tu matigaga mĩciĩ yao, magatiga ciana ciao cirĩ cia ngenge marĩ na ciana nene, magatiga athuri ao, magatiga mĩciĩ yao, nĩgetha magũtungatĩre. Onekana hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ũtungata mũndũ onatungata ndawambararia na kũrĩ we. Ng'endo manathiĩ, kilomita manathiĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki ũrĩ tha. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ndagũthaitha tu maririkane hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Cenjia mĩtũrĩre yao, garũra maũndũ mao, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha maririkane tu, maririkane ũtungata-inĩ wao, ũrĩa managũtungatĩra, mbia ciao manarehe kanitha-inĩ. Maririkane Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega. Kĩrĩro kĩao gĩgũkinyĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Maitho maku marona ũtungata wao, marona ng'endo manathiĩ, nĩgetha maririkane. Hallelujah, hallelujah. Unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke Yesu. Unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, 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 unikumbuke Yesu.
unikumbuke Baba yangu, unikumbuke Yesu, naomba unikumbuke. Ona huyo nakulilia Baba, unikumbuke. Wengi wanakuita Baba, unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke Baba yangu, unikumbuke Yesu, naomba unikumbuke katika maombi Baba, unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke Yesu, naomba unikumbuke kanisa lako Bwana, unikumbuke Baba yetu, unikumbuke Yesu, unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke Baba yangu, unikumbuke Yesu, naomba unikumbuke. Yes, Jesus. Yes, Lord. Maririkane kusoma wema wako. Maririkane, oh, maririkane, vile ilia ihoya yako, oh, maririkane, oh, maririkane, gai, oh, maririkane. Ogwo niguo twega. Maririkane, Nagothaitha maririkane, Ngai wakwa rĩ rĩrĩ ihoya
maririkane ndagũthaitha rĩrĩa ihoya rĩakwa maririkane na mĩciĩ yao maririkane na ciana ciao maririkane rĩrĩa ihoya rĩakwa maririkane twagũthaitha maririkane Jesu witũ maririkane haleluya rĩrĩa ihoya rĩakwa maririkane kĩyo-inĩ kĩao maririkane nĩtugaumanĩrie maririkane haleluya rĩrĩa ihoya rĩakwa maririkane ndagũthaitha maririkane Jesu witũ maririkane haleluya rĩrĩa ihoya rĩakwa maririkane Amen. Maririkane tu Ngai, maririkane Ngai, ambararia ndungata ici ciaku na kũrĩ we, arĩa twĩnao kanitha-inĩ, arĩa twĩnao TV-inĩ, arĩa twĩnao ona online, ũtungata manatungata nĩ njĩra ya gũgũtuga tu wĩra-inĩ waku. Maririkane, maririkane tu mbia manaruta, maithori manarĩrĩra wĩra waku, mĩĩrĩ yao manerutĩra kũruta wĩra waku. Ndagũthaitha ndũkareke maconoke, maririkane. Ndagũthaitha cera hwa-inĩ wa ũmũthĩ ũgarũranie mĩtũrĩre yao, cera ũtukũ wa ũmũthĩ ũgarũranie mĩtũrĩre yao. Ndagũthaitha tu, ndakũhoya tu, ndagũthaitha tu, tungata manetungata, maririkane, maririkane. Ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, kĩgongona kĩa matu-inĩ ambararia ũtungata wao na kũrĩ we, ũtungata manatungata thĩinĩ wa kĩgongona, makĩnyitĩrĩra wĩra waku ndũkae gũconoka, manarũgama kũhumbĩra kanitha waku njega ndĩkanoneke. Ndagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ macerere, maririkane tu nĩ tondũ we Ngai, gendo manathiĩ nĩ tondũ wa wĩra waku. Maririkane tu, rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ũtukũ wa ũmũthĩ, macerere magarũrĩre mĩtũrĩre nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wĩ mwega. Cerera ciana ciao ci mathukuru, cerera ciana ciao iria ci ma primary schools, cerera ciana ciao iria ci ma universities, cerera ciana ciao iria ci ma secondary schools, arĩa mena ma bills, arĩa mena school fees itarĩ cleared. Jehovah, have mercy on them, and may you make it them a way for them. Jehovah, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, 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 gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri, ũtungata wa wĩ guoko-inĩ gwaku, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkareke thikũ ici ithatũ ithire
remain the same. Jehovah, nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ tondũ wĩ mũtheru, magarũrĩre mĩtũrĩre, macenjerie mĩtũrĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkareke maunwo thimo rĩngĩ, macenjerie, magarũrĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai. Cenjia, garũra, nĩ tondũ wĩ mũgarũri, nĩ tondũ wĩ Ngai. Garũra kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ ũtugi nĩ waku. Magarũrĩre, tha nĩ ciaku, wega nĩ waku. Nĩ ũgarũraga, nĩ ũcenjagia, na ũgeka maũndũ manene kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Magire kũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano makũrongorie. Onekana mũtũra muoyo, onekana kĩgongona kĩa matu-inĩ, onekana kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Jesu Kristo marĩrĩrie gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi, bila wewe Yesu kwangu siwezi, bila wewe Yesu kweli siwezi. Nasema bila wewe Yesu kweli siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi. Nasema bila nguvu zako kweli siwezi, bila nguvu zako mimi siwezi. Nasema bila msaada wako Yesu siwezi, bila msaada wako mimi siwezi. Nasema bila uguzo wako Yesu siwezi, bila uguzo wako mimi siwezi. Na ya bila uguzo wako Yesu siwezi, bila uguzo wako mimi siwezi. Nasema bila uguzo wako Yesu siwezi, bila uguzo wako mimi siwezi. Ayaya, bila nguvu zako Yesu siwezi, bila nguvu zako Yesu siwezi. Ayaya, bila nguvu zako siwezi, bila nguvu zako mimi siwezi. Ayaya, bila nguvu zako siwezi, bila nguvu zako mimi siwezi. Ayaya, usiniache Bwana, mimi siwezi, usiniache Bwana, mimi siwezi. Haya, usiniache Kristo.
Haya, nataka nguvu zako mimi siwezi, nataka nguvu zako mimi siwezi. Haya, nikiwa duniani Yesu siwezi, nikiwa duniani Yesu siwezi. Haya, adui wakikuja mimi siwezi kupigana nao. Adui wakikuja mimi siwezi. Nasema yote kwako Yesu mimi siwezi, yote kwako Yesu mimi siwezi. Haya, watoto wangu kwako mimi siwezi, watoto wangu kwako mimi siwezi. Mimi najiachia kwako mimi siwezi, najiachia kwako mimi siwezi. Haya, bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi. Haya, bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi. Haya, wakati niko mwisho Yesu siwezi, wakati niko mwisho haya siwezi. Haya, thank you Lord, thank you Lord. Siyawezi, siyawezi. Nakuachia Mtakatifu, nakuachia Mungu ishie milele, nakuachia yote yangu, nakuachilia yote yangu. Kwangu siwezi, nimejaribu kama mwanadamu, imefika mwisho. Nimekuachia Mtakatifu, nakuachia Mungu wangu, niongoze, niinue, nitie nguvu, nielimishe. Ni kwa sababu unastahili. Nakutukuza jioni ya leo, nakupa sifa jioni ya leo. Uinuliwe milele, uhimidiwe. Nakupa sifa na kuabudu. Wewe ni Mungu ishie milele. Mungu wangu, nakupa sifa tu, nakuinua tu, nakupa sifa, uishie milele. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Ningehota itane nawe, ningehota itane nawe, ningekinyokia itane nawe. Hallelujah, hallelujah. Ndaguthathaia muno, ndakugocia muno, ndakwambararia muno hinya wakwa, we niwe ugi wakwa. Hallelujah. Wi mutugi muno, wi mutheru muno, wi munene muno, wi mutheru muno Ngai. Ndakugoca, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Chukua ushukani, chukua ushukani Mtakatifu. Ni kwa sababu unastahili, unastahili, unastahili. Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi. Haya, bila nguvu zako siwezi, bila nguvu zako mimi siwezi.
bila nguvu zako Mesaya siwezi, bila nguvu zako mimi siwezi. Aya, bila nguvu zako siwezi, bila nguvu zako aya siwezi, bila msaada wako siwezi, aya bila msaada wako Yesu siwezi, aya bila msaada wako siwezi, bila msaada wako siwezi, aya bila nguvu zako siwezi, bila nguvu zako siwezi, Yesu bila roho wako siwezi, Yesu bila roho wako Yesu siwezi, nasema bila roho wako siwezi, aya bila roho wako siwezi, nasema bila neno lako siwezi, bila neno lako Yesu siwezi. Fungua mdomo wako, abararia rĩĩtwa rĩa Ngai, goca rĩĩtwa rĩa Ngai, abararia hinya wa Ngai, roho wa Ngai mwambararie. No mwĩre ndingĩhota itarĩ nawe, ngwenda gũtongorio nĩwe, ngwenda gũtwarana nawe, ngwenda gũthiania nawe, ngwenda kwĩrĩgĩrĩra tu, ngwenda tu o twarane hamwe nani. Ndambararia hinya waku, ndambararia ũhoti waku, ndambararia kiugo gĩaku, ngĩkũgoca na ngĩgũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, ũgũtũũra wĩ Ngai no tũira wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno, ndagũthathaia na ndakũgoca, mũthamaki mwene hinya wothe, gatũrũme karĩ riri, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũgoca, ndakũnenehia, ndagũtũũgĩria. Wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai wagĩrĩire, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩwe twambararia hwa-inĩ wa ũmũthĩ na twagoca. Thank you nĩ gũtũikaria, thank you nĩ gũtũikaria, thank you nĩ hinya waku, thank you nĩ ũhoti waku. Ndakwambararia na ndakũgoca na ndagũtũũgĩria mũno. Ambararia moko maku na igũrũ, wambararie moko maku na igũrũ. Hallelujah, twakũgoca mũno. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, astahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
twacokeria ngatho na twakwambararia tondu wi Ngai no tũirie ũrĩ Ngai. Tũteithie gũtuĩka atumia ehokeku maitho-inĩ maku tondu wi Ngai. Gũtirĩ mũtumia thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro wanehokeka anauma harĩ we moko matheri. Hana wa Panueli atonya kĩgongona-inĩ ehokeka arĩ mũtumia wa Kristo. No atũmire ũrĩa atũraga arathaga ũhoro wa gũka kwa Jesũ Kristo akeyonera. Tũteithie no tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũgĩgũthathaiya tu na gũkũgoca na gũkũnenehia na gũkwambararia. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, twakwambararia. Twakũgoca mũno na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Geithia ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre nĩ ndakũrathima, mwĩre amũkĩra kĩrathimo, mwĩre na tũkiuma gũkũ Saturday Ngai agakorwo acenjetie mũtũrĩre waku. Wĩmũririkane, wĩmũririkane, wĩmũrathime, wĩmwambararie, mwĩre ona kaũndũ kau kuonaga ke mũciĩ kau gathĩna Mungu ameshughulikia, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Amen. Tuhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Ukanyina njeri wambe ũtũhe kĩgoco tũinĩre Ngai, twambararie Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega, tũkĩgoca Ngai, tũkĩambararia rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Ithe ndatwĩkĩra maũndũ manene. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Inua Yesu.
niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika. inua Yesu, inua Makofi ya shangwe na vigelegele. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Yesu. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Nani kama Yawe mshindi wa washindi? Nani kama Yawe mshindi? Nani kama Yawe mshindi wa washindi? nani kama Yesu mshindi wa washindi, Nani kama Yawe mshindi wa washindi? nani kama Yesu mshindi wa washindi, Oh, nani kama Yawe mshindi wa washindi? nani kama Yesu mshindi wa washindi, Nani kama Yawe mshindi wa washindi? nani kama Yesu mshindi wa washindi, Na ndiyo maana ninasema hakuna mwingine chini na juu. Oh, hakuna mwingine. Na ndiyo maana ninasema hakuna mwingine chini na juu. Oh, hakuna mwingine kama. Na ndiyo maana ninasema hakuna mwingine kama. Oh, hakuna mwingine kama. Na ndiyo maana ninasema hakuna mwingine chini na juu. Oh, hakuna mwingine kama. Na ndiyo maana ninasema hakuna mwingine chini na juu. Oh, hakuna mwingine kama. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Tunamwinua nani? Tunamwimbia nani? Tunamwimbia nani? Tunamwimbia nani? Pigia Yesu makofi ya juu. Oh, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oh, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oh, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Pigia Yesu nderemo za juu. Makofi ya Yesu ni ya juu. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa maishani mwangu, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Tupigie Yesu makofi mazuri. Tupigie Yesu makofi mazuri. Kama umebarikiwa sema amen. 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 Haya. Kai uko mugaga ati anane gwo gwito tuga amen njega. Mwathani agocwo. Amen, amen, amen. Mwathani amurathime muno na Ngai amwike wega na nĩ twathoma wega, nĩ twatwarithio wega nĩ wa mam, na Ngai akũrathime muno wa mam. Nĩ twacokia ngatho muno, twikara thĩ hanini, nĩ twakenera Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩ igana marathimo mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mbere.
Amen. Tugatia Ngai na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa wega wake na utugi wake, ni tondu wa wihokeku wake. Mwathani agoco. Ni ndiramenya ni tuguthie break. Mwathani agoco. Amen. Na ni njui no tukwaraniria utuku wa umuthi. Amen. No tukwaraniria meri matatu. Hallelujah. After ni sapa kana ni dinner. Amen. Kuna mahoya hwa-ini. Yes. Okay, tuguthie na mbere na mahoya. Amen. Mahoya hwa-ini megukorwo guku akorwo ndirahĩtia. Okay, tuguthie na mbere na program. Amen. Amen. Koguo twathie twaria ni tugucoka tuingire into groups. Amen. Na ni njui Ngai ni agututeithia. Hallelujah. Amen. Deti hega hau. Kamure anogu. Muri anogu. Tuthie tugakombe. Amen. Koguo no tuguthie na mbere na program oria Ngai agututeithia. Hallelujah. Ke tucokie ngatho. Baba nĩ twagutia, twakunenehia, twagucokeria ngatho ni undu wa session niyo Mwathani Ngai iria tuma nayo tugitongoria ni awa ma Mwathani. Twagutia na twambararia ritwa riaku itheru, twagutugiria na twakwinyihiria Ngai. Reke kiria kiahandika thiini witu tukirutithie wira muthamaki wa thamaki. Ni tondu ni twaigua uhoro waku Ngai, ni twaigua uria ukwendete tuigue muthamaki mwega. Tuteithie muthamaki mwega ni tondu wi Ngai. Ritwa riaku rirogoco, ritwa riaku rirwambarara Ngai. Tugithie na mbere Mwathani Ngai wa matuini na githomo giki Mwathani utuku wa muthi, tuteithie muthamaki mwega, tuhinya no tuotauku muthamaki mwega ni tondu wa wihokeku waku Ngai. Twambararia ritwa riaku itheru, toga gutiri ungi uhana tawe na gutiri wihinya ta waku Mwathani Ngai witu. Amukira ugoci wothe riri na gutio ni gwaku Mwathani Ngai witu, ni maria wikite na maria uguthie na mbere gwika thiini wa conference ino. Ni twanyiha muno na twagutia ni tondu wa wihokeku waku Ngai, na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya na twetikia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuguthie break. Hallelujah. Aria me online tuguthie break, no ni tugucokereria mathaa mau mangi ma hwa-ini Ngai atuteithia. Ni tugucokereria ithaa riu ringi, na ni njui Ngai ni ekumwika wega. Thengio muno ni undu wa guikara mitambo-ini gutwirorera, gututhikiriria. Tutiroya undu ucio tari undu wa kawaida. Ngai amurathime, na ni njui kirathimo kiria turagaya guku ona inyuĩ mwi online no mukugaya ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Ngai amurathime na maundu wa Ngai. Amen, amen, amen. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.